nitå gå kä må hå re thutha wa hema gä gä twä marera nati arathimå magä kä ra aramu tũgĩtigana na cia Wanjirũ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ rĩ Wanjirũ geithĩka nĩ Wanjirũ nĩ andũ ega tũtanamba kũingĩra kwĩ Wanjirũ ũyũ ũngĩ rĩ kwĩ mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra nĩ akinyĩte mũthia na ndũmĩrĩri ici nĩ ciũkaga maita maingĩ na maingĩ na no normal mũndũ gũkorwo akĩigua nĩ akinyĩte mũthia na rũciinĩ rwa mũthenya wa mũthia tũkũmũmĩrĩria tũmwĩre atĩrĩrĩ hinya wake rĩrĩa wakinya mũthia rĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai nĩguo na Wanjirũ no wĩtĩkanie nani atĩ o mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ anakinya mũthia ona arĩa maheaga andũ mwĩhoko manakinya mũthia no Ngai akoragwo ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũndũ wothe na koguo no kwaga gwĩtĩkĩria tu ũhoro ũcio gũkua mũno makĩria ndĩronire kamwana kaumĩte ngoroba-inĩ kareikia na karakua maũndũ maya nĩ marahanĩka mũno makĩria na rĩmwe marahanĩka maũndũ maya tondũ wa rĩrĩ nĩ ndĩraigua ngĩcakaya na ngaigua ngĩcaya mũno makĩria Wanjirũ ithuĩ twarerirwo nĩ aciari aitũ na magĩtũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai na magĩtuonia Ngai nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũthia rĩ tũteng'eraga kwĩ Ngai no nĩ tũrarĩra ciana citũ in a way tũtiramatwara kanitha ithuĩ nĩ ithuĩ aciari arĩa tũraingĩra rũcinĩ tũrĩ arĩu ithuĩ nĩ ithuĩ aciari arĩa tũraruma ahunjia ithuĩ nĩ ithuĩ aciari arĩa tũronia ahunjia nĩ gũtũiya matũiyaga na koguo tũkaga kũnengera ciana citũ kana gũtwara ciana citũ harĩ Ngai na koguo gũtirĩ kĩndũ twĩkĩrĩte thĩinĩ wa mwana ũcio koguo hĩndĩ ĩrĩa akinya mũico rĩ we akoragwo akinyĩte mũico ithuĩ nĩ twĩ twakinya mũico rĩ nĩ tũthiaga kwĩ Ngai no we gũtirĩ mũthingi ahandirwo ngaigua ngĩcaĩra generation ĩno itũ ndiũĩ kana hihi mĩaka 10 mĩaka 20 iroka kũrĩa tũgakorwo tũrĩ no Ngai witũ ndarĩaga matigari kũrĩ mũndũ wothe ũraigua akinyĩte mũico nĩ wega etĩkĩre tũgũcũthĩrĩria Ngai nĩ mwĩhokeku nĩma tondũ rĩu thikũ ici ũrona mũndũ agĩkinya mũico aragĩũka araingĩra kũrĩa FB agakĩandĩka makaya make kũu akandĩkĩra kũrĩa TikTok agakiuga we nĩ arona kaba atarĩ muoyo no rĩu tondũ rĩu agĩteng'era kũrĩa platform iria citingĩmũteithia in fact ona nĩ wagĩkĩona ũrĩa marakĩmwĩra nĩ tũgũkĩmenya njĩra ya kwanyu ona he mũndũ ũramwĩrĩte tũkarĩa mũcere ati ukimaliza na hiyo simu nikujie wapi you see yani no nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ ũrathi kũhoya ũteithio kũrĩ andũ matarĩ na ũteithio waku Wanjirũ kũrĩ andũ makinyĩte mũico ũkorwo nĩ ũnoticĩte environment kĩrĩa kĩho na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ twĩna a bitter generation very bitter andũ mangĩka ũndũ o wothe ndũkanĩra nĩ ronire mũtongoria wa bũrũri agĩikĩrio kĩratũ no kona andũ kũrĩa makenete mũno na warora andũ marakĩginya comment cia andũ kũu nĩwe Wanjirũ ngwĩre ũkamaka mũno ngwĩre kiu nĩ gĩko kĩa ũrathoni kiu nĩ gĩko andũ mabatiĩ gũconoka mũno ũmũthĩ ũyũ andũ atatũ nĩ manyitĩtwo kĩratũ kĩu kĩraikirwo nĩ mũndũ ũmwe ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ na andũ erĩ mekũrĩra hatarĩ gĩtũmi korwo nake borithi araugire atĩrĩrĩ nĩ ngũgitĩra mũnene ũyũ wa bũrũri anjie kũrathũkia andũ arĩa mangĩrarĩ hau nĩ igana mangĩrakuire aingĩ ino nĩ harĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ona tũgĩkenagĩrĩra wega ona tũgĩkenagĩrĩra maũndũ mangĩ nĩ wega tũrore ũhoro wĩgiĩ mũkenya wa kawaida na ũndũ ũtarĩ mwega nĩ wĩrwo ti mwega gĩko gĩtarĩ kĩega rĩ gĩtigekwo atĩa gĩtigakwo maguta na nĩ gĩko kĩngĩikia andũ arĩa angĩ ũgwati-inĩ in fact niĩ ndĩrakĩrora na mũrorere ũhana ũũ atĩ nĩ gĩko kĩngĩikia andũ aingĩ mũno ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa kĩ Wanjirũ nĩ tondũ twĩna a very bitter generation andũ matarenda kuona ũkenete Wanjirũ andũ maroka magakwĩra nĩ ũretĩya andũ maroka andũ matarenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ no ũrute wĩra wĩta wa Karura na wĩgũrĩre kĩeya no ũrute wĩra wĩta wa Karura Ngai akũrathime na arathime ciringi yaku ĩtuĩke ciringi ya nga na wĩke 1 2 3 ona tiga ũguo Wanjirũ marenda kuga tu ona tiga ũguo Wanjirũ mbeca icio rĩ ona andũ mangĩkũruma na ũrĩa ũhana na tiwe weyũmbire body shaming na tiwe weyũmbire na kaũndũ gaka ka body shaming kena atumia mũno na ndĩronire kena ladies ndĩronire mũirĩtu ũngĩ utakoragwo na guoko kwega mũndũ athiĩte hau akamwandĩkĩra kĩũndũ karigwo kandũ aya mareciria atĩa what is wrong with us na rĩu nĩkĩo ũraikara ũkiuga atĩ Ngai ndaratũigua nĩ maũndũ marĩa tũreka ona ithuĩ ona arakĩona mũndũ
no na mundu etiagira family yake ugetira twana twaku ugakiuga ni kabica gaka twakihurwo ni kega ugagigaikia kuria FB ugaikia kuria TikTok ugacoka ukonda ma na kaundu wake na atumia muno na atumia rimwe ni turahitia kona mundu andika iguru rigie mwana ucio mundu andika o kiundu tu ndonire mundu ngero te mwana wake ahana chimpanzee niguo gwenda gukuigua good kona nginya mundu uga he okaitwe cita gwita watia kuna nyamu cigagwo kuna nugu ikoragwo kwa kwirorera nyamu cia githaka kaitwe kuu imagine na ni mundu na mutumia mundu mugima no ndio kana Wanjiru ni uri weka atiriri ndio kana ni uri weka atiriri ni uri wa guthaga bica ka mundu uri ukoragwo imurumani umurore tu na kaingi kaundu karaji kaingicemania especially na mundu uraria githemba ta kiu kuria social media ri aria matai na sudu citagwo sudu kwihitha wihithite nituge ru uraria na yaku warora mundu ucio ri ni umakaga muno ni umakaga muno kwa gwicira it's all about ego marakara macio rauga ona mundu agukahua marakara macio rauga ati thina ku na wina nda ithatu ati wina na nda ithatu ukarigo na kaundu kangi atumia bamenyerete ni gakariri ndani cia mundu ucio itiramutura na irio cia ciana isi affectagwo muno maundu macio mothe arafu na no ithui no body shaming niguo tuihuritie makanitha na niguo tuhoire ukarigwo niki Ngai ataratuigua ndanutie kaundu kau gatiri kuria kwa mutungatiri wa murata waku akuria US muno matire maundu mau ithu turi maundu mau na dio ni ke think ya na ona tugacoka tugakundira ati ithuĩ Gikuyu he handu twathukire tariu andu makiaria uhoro wa documentary ithuĩ no cimiciene turarie nacio cia miciene nicio turaithiria na kurumana nenda-ini ukarigwo kariki Ngai arotuiguira tha na Ngai arotuteithia tuhogie na gufocus kumenya maria mabata na kumenya maria maratuteithia na maria maratwa kana maria mangituruta wega-ini wa Ngai tondu na kaundu ta kau no gakurute wega-ini wa Ngai he mundu ugire atiriri na ni ngwira tucenjie kaundu kau augire Gikuyu ni gia kiunuhu Ngai arotuiguira tha tondu mendaga o kurehe mundu ri wambatira thi mendaga kurehe uria wi hari iguru ri mamurehe thi no tondu ithu turi a Kristiano turi arurire wa ukristiano ri Ngai witu arotuiguira tha muno makiria amen ema Ngai arotuiguira tha na ithu ene o mundu akeita kamucemanio wite kamucemanio na ikora last week he mundu rakiaririe uru nenda-ini tondu ndakuwi na maybe umuonaga tu akimumena ugakimwariria tu uru kamuikia tu kiugo itagwo bullying iria eterekoragwo macukuru ona nitumaga andu aingi muno makagia depression na stress gukumita down he mwana ke murata witu gukuonia vera ru arakoragwo akiuga atiriri wakondu ina hinya ndukaingira kure mwana wa TikTok ndirakoragwo kiugo uria areragwo ni urionetio ni urionetio kujiguaga atiriri TikTok njiguaga kwanza especially ugikorwo ni wagithi muno live ciaku personal it's not for the week atitiaria mena ngoro huthu ku kwendaga uthie na kifua andu no makurutie from nowhere ona no wikire ciana ciaku hau moke makwe ndugikire muthuri waki oguo tu gucogotha na wirwo kiundu igirirwo kigenyo hau maundu macio makoragwo meho no ni kuri mutuaniri cira wa mana kihoto ni kuri andu mathinika na ku utoi niki kimariaga ni maundu macio thia ukihandaga mbegu njuru ni rumire andu matabati kurumwo na ni kuri andu matabati kurumwo Wanjiru ni kuri andu matabati kurumwo kwa andu matabati kuhitirio tondu ndui mundu akinyanitie hana Ngai nurandikana imwana iria ciaririo horo wa ndungata ya Ngai kimwita kianga kiharanga ki nduba igoka ikimaria othe ikimanina kuri andu ungimahutia uguo ahutia Ngai ucogothi ucio ti mwega tondu ndui
mundu eranaga atia na Ngai wake, right, na makinyanĩtie hana Ngai, na Ngai amũigĩte ha, nĩngwĩtĩkania nawe igana kwa igana. Andu marogicenjia nake Kristo atuiguire tha. Amen, amen. Na tukite o mundu kamucemanio wĩũrie kana maundu maria ndireka ngionagwo na itakwonwo, kana ni maundu maragocithia ritwa ria Ngai, kana ni maundu marakenia Ngai. Maundu macio ni magutuma tugakorwo rimwe kirathimo tuma twamukire niguo gikaga gutukinyira, kindu tuma twamukire gikaga gukorwo gigikinyira. Ugo tutigetikire ona hanini maundu matari na bata, maundu matari na kiguni gutuika magututongoria, na Ngai arotuteithia. Ndagika no imwe tu nigetha cikihande wega thaa 11 cia ruciini. Good morning muthikiriria witu. Tukirore SMS yaku na ihenya nigetha turogie ithaa. Tuko tukirora kuria kwa WhatsApp badai. Bishop Kim, thank you. Tuamukira ngeithi ciaku Bishop Dr. Kim Wambigo. Nitwageithika muthenya wa umuthi. Mwarimu Gitero wa Daiga kuma kuria ananyukie nitwageithika, ukauga nituheanite otoni wa tuktuk wa Karatina. Thank you so much. Na Njoroge Mtetezi wa kuria kia Mutugo, Ngai agwike wega. Acio the nere matwandikire kutukira kure mwena wa Ethemethi. Ngorogikie maitho kuri andu eri atatu aria mona makinyite already. Ngona mundu ugwitwo Boni wa Kafaru, Sarafina Kenya Jui, mundu ugwitwo Mzee Mwangi. God bless you Mama Ken Baricho, thank you so much. Wa Kamano kuma kuri mwena wa Kirire, ona wewe ndakuona. Mundu ugwitwo Michael Njogu, nimeona wewe, asante sana. Mundu ugwitwo Kanyithe Dancer, rathimo muno. Orodo muno mundu ugwitwo Tony wa Tuktuk, Ngai witu agwike wega. Mundu ugwitwo Mama Njoki kuma kuri mwena wa Subukia, ona wewe ndakuona muna mundu ugwitwo Sami Ngunya. Asante sana. Tabeturogia ithaa ni ciarekia kwihanda wega thaa 11 cia ruciini. Inoro FM Mugene motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Aikaria gitaro ginya mutaro Daragwa ginya maragwa othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro muciĩ watu ginotana Mogene motare Inoro FM.
toge matha wothe twona ũkĩta ũyũ asha tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. Mutino kanake to kemakione oliru ide to muere arata aito area age remwe matomenaga no dagetekera tote kinyatene ti dero tore morata tahana tayake no emoto oh hi oh shana wo ne wo magania te toke hoya gai gerega kuiwa. Thank you Murata ni Alex Karani. Ti thero tui na Murata na niguo rucini rwega. Ti thero turi na Murata wama. Murata tutagihanania na arata agoko thi. Murata utamenaga mundu ni undu wa guthina. Murata utamenaga mundu ni undu wa wira ni wathira. Murata utamenaga mundu tondu ni agia shira. Murata utamenaga mundu tondu ni amenwo ni andu aria agi. Ti theru nama turi na Murata. Murata utwendete nama agatwenda na uma. Thegio na ndieka muthikiriria witu we ni ukimenyetio horo ka ni ukiguitio horo uyu mwega wa Murata uyu utwendete gutari githimi maboi wega wa Ngai witu ri ona ndigwiciria uria tuga ni twendete Ngai ni tuko tumwendete uria we atwendete asa tondu wariri wa Njiru maita maingi ni maria tutong'agirira Ngai hindi ria twina mathina na ndio ngiguaga ati hindi Murata waku o riria ndagia kathina ngokaga ukomba ningi ngawakira ore ndaigua gathina ningi nigoka ngakuhurira thimu ona ndikwaragiria ona ndiendaga kumenya watinda atia no riria riothe kwage gathina ri ona njuka ukwira ndundeithagia kana hinda none hinda ri wa njuria kana ndina ciringi kana wina ciringi ngiri ngagikuria wina ciringi ngiri ma ukindeithia Murata wakwa ugakindumira yes ona ndikuga ni wega nokando duona kuma hau ngakatiko riu ndikomba kwaria ringi ngakira na andu aba kona kiundu giki na mona na matetaga muno njiguaga uhoro wao ni amako kuria maju ni makiaririo ni andu ao ni wagituma kiria wagituma ona mundu ucio ndagukwira kana amukira kana ndamukirite tigaru na kuga thengio o gukiuga tu ni ndona ni ndona nuona ukimenya ni cia no ni ngira mutungatiri ndona ni mwiraga ni wikaga wega no gakiongerera hau thengio na Ngai amurathime riu andu ingire tuko turi arata githemba kiu tuthia kwi Ngai hindi ria mathina moka no tutithia kwi Ngai ona kumucokeria ngatho na witiki ni Murata mwega ri no atuiguaga na agatwika wega ndanogaga na ni Murata riri ati no uria maundu mari ugete nduge tutigeke no tumekaga na no tumeciragia yes na tugacoka tugathi o kuria na agatuiguira tha maita maria tuhagira na agatuhe mieke mingi muno ndio kana we wanakinya handu kera Ngai riu mani ndigũkwirira kaundu kangi
we njiguiraga ma tondu oria wina tumathire tuingi na ni ngwiriire tuthire tuingi ngai wa hatura haha yes ngai wareka contract ino heo mawoi ndaheo tenda ino ndaheo yes kwamba gwika kwamba kuoya ngune ni na ndamwirire uthenagie nake wira hatari kumwirira tondu weri ni arahingia kiriko giake no ithuĩ tukaremwo ni kuhingia ni tondu wa uhuthu wa umundu na koguo no wega tuikarage oro uguo tu na no wega ugitue Ngai murata waku ndugathie kuri wina mathina tu aca thiaga ona rimwe kamucokagiria ngatho mwaragirie nginya riria maundu maku marathii wega riria maundu maku maikaire wega na kwi season maundu ma mundu mathiaga wega niguo oguo ni mbia ugakorwo wina cio okorwo ni relationship ikaire wega muno wira-ini wi sawa no kuri hindi maundu macio mothe mangithigithanio gutire kindu kirathi wega wambie wira-ini tondu wi muoyo muciini ki muhuko muthenya ucio na niguo ikanga rikurumaga na gutikiro rikite you know no rimwe he maundu mathiaga wega piu na tukaga kuririkana gucokeria Ngai ngatho murata uyu mwega tukamwikia nja arotuiguagira tha nima Jesu we utwendete amen thank you so much na tugitwaranaga wega ikerekaniria keri riri thaa 11 ina ndagika 10 good morning niturakena ni ndumiriri yaku niturakena niwe uratuthikiriria na ukoya ihinda ugatwandikira Ngai witu akurathime Ngai agwike wega tugakenerera kiumia giki Ngai atuhe tugakenerera kiumia giki twatuika akwamukira o uguo tuhu tondu gutire kuri haturihite ni kuiguirwo tuiguirwo tha rucini rwa umuthi na gutira makania tuthiururukite ihinda rigana atia undu uria wa vatani ati Ngai okaga na guthiururuka kuu guothe gwakorwo gutari gwa tuhu Ngai okaga na gukiririria kuu guothe gugakorwo gutari gwa tuhu tondu okaga na irathimo iria cikoragwo ciumitwo thutha ni gikeno na thayu yes na gutire kindu kiega ta kirathimo kia Ngai na gweterera ihinda ria Ngai tondu rimwe riria tugithia gugietha irathimo kuria gutagiriire ni ciumagwo thutha ni maithori na kieha na maruo maingi na giconoko kinene Kariuki Mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga geithika mzee Mwangi Jogo ni twakuona rucini rwa umuthi ni tuona Mr Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga ni tuona murata ungi witu wetagwo Ndirango wa Famco wa Sagana thengio muno na ndwaga kugeithia murata waku wa hakuhi gwitwo patron dagitari murithi wa Kangara mundu gwitwo mukera wa Kihoto kuma Kabathi thank you so much Ngai agwike wega Charles wa Gas kuma Kigumo kuria Murang'a county onawe John Githenya kuma Hilti Timboroa good morning acio the matwandikire Ngai wa mwaro marathima rira kuguthuka kure mwena wa live itu ya muthenya wa umuthi kure mwena wa Facebook tuone no twandikire tukwambire mundu gwitwo Rachel Jenga aratwira ebitambo-ini muno makiria mwaniki wa Hana onake ni ndamuona rimwe ici cia kure mwena wa live ni ciehithaga no guthingi ciethaga kamwe gwa kamwe na kuguo no gucoka muno cio kahinda gatari kuraya Asante sana. Gutetitie rwimbo rwa William wa Muthogo ni tugukorwo tugiguthakira na ndugakiriganirwo guthie na mbere na kunyitanira na ithwe githaa gia kuma thinashara cia rucini nginyagia thaa 4 cia rucini team Hagaria makorwo makiingira mucii uyu ni undu wa nginyagia gugutereba wega thiini wa rithoria mwandiki turakimenya ni wendete gukorwo ukimenya ani ukenaga riro rakimenya maria maragithie na mbere bururi-ini tonu wega mundu guikaraga akimenyaga uria guikaire ndugakihofanirio yes na opportunities itigagi kuhetuke ni horo wama ona mugambo wa murimi ni ugukorwo kireherwo wega o githaa kiu kia Hagaria Monday maundu ni mega na maundu ni maingi ana wagithi wajiro no Teacher Elizabeth Teacher Elizabeth akora kia Mobi kia Mobi ari mitambo-ini sana thengi muno Teacher Elizabeth akigeithia arutani othe na arutwo othe na hari ungi wa kugeithia bado aretwo Kafugi kuma
Kanjuri Kafugi. Okay. Kafugi. Okay, thank you muno Kafugi. Kafugi. Good morning ngithirie Shiro. Ndageithika Ni muno William Kafugi. Asante sana William. Akigeithanio nawe tugagigutuma ageithi kure mwana wa Karatina. Haikaria Karatina ni andu ega. Salimike sana. Bas. Thank you. Chene mari mitambo-ini rucini rurwega. Tunawapenda sana. Tugucokereria tubetikiria tu hanini twire Miriam wa Muthugu akiingira na rwimbo Ihuru. Samaria kwegarabu nakaruika wa mweriani sidoni kwa mutumia waniwa aisira heri monete molio makuwe Tereire mai Manoyo noyo makiriga ole Iriga tumire urure one Erita Samaria kwegarabu Nakaruika wa mweriani Sidoni kwa mutumia waniwa Dekani moidano edege Nungirira banonyereane Mete nyobasi tritiko inuadimo Iriga tumire urureo Erita Samaria kwegarabu Nakaruika wa mweriani Sidoni kwa mutumia waniwa Samaria kwegarabu nakaruika wa mweriani sidoni kwa mutumia waniwa Inoro Mugeni Mutare Wakakwa bararie ndororanagia mundu asiarirwo kona asiarirwo no ariarirwo tethomete nginyako ihinda rĩaku ndũngĩtĩra iriga tumire urureo Erita Samaria kwegarabu nakaruika wa mweriani sidoni kwa mutumia waniwa Shesheni hakuhe nawe. Thank you so much. Rwimbo rwa gukumireria rucini rwa umuthi makiria we uragituma ndumiriri ugakiuga ta urona to kinyite muisho uraigwa kinyite muisho uraigwa guikia
moko raigwa guikiria muturire uyu moko ni marua maria uragerera ririkana rucini rwa umuthi Ngai no agere njira nyingi muno na njira Ngai no agere njira o yothe akienda gukurathima ona rimwe Ngai ni arathimaga mundu thiini wa situation yake ndito no ukorwo kigerera undu muritu ukafutwa wira na thiini wa akufutwa kou Ngai agakorwo akionania kana Ngai akagera na njira iyo gukuhe undu mweru gukurehera undu mweru no iguaga andu manakorwo mundu ekitwo mathara maritu muno akabitray na njira ndito muno nga mundu cio agicoka kuheana uira wake akauga ni haria ndari ndafutithirio wira na ngigatwo na ngimenwo muno na riu thaa ici the kumbe Ngai hari uria endaga ndihota riu thaa ici andu aingi ni makoretwo makirora muno over the weekend green card ciao citagwo atia no citagwo niguo citagwo wakiyuritio last year na riu toko thaa ici he mundu Ngai aragerire na njira iyo kumurathima tokorwo no nginya wira ucio ungiambire guthira nigetha witikirike nigetha undu ucio mweru uciarwo nigetha kiundu kiu kieru kioneke ti mahinda mothe kana ti hindi ciothe tugeragira moritu gukoragwo ati ni kuninwo turaninwo apana tondu Ngai no agere njira o yothe arenda kugira ni ugwati munene muno makiria wa njiru gutura wikaga andu maundu matari mega we ni guthia ugabutithia andu aria angi kora andu metara ndeo I know we ni gukinyangagira andu aria angi ni ugaconoka muno tondu ni kuri mbegu ya Ngai na ni igatugira muno na ni ukamiona kuri utaciragia no ikinye ite kuri andu Ngai atatiganagiria ugiciria ni kumathikora mathikari ukore ati au ni mbeu ya Ngai ni makura ringi na koguo Ngai witu arotuiguagira tha I think undu utangienda gwiko nawe ndugeke mundu uri ungi mundu angiturana watho ucio ri no ature wega tundu ni tangienda gwiko ri ndigwika mundu uri ungi aiko ndungienda mundu oke aguthukirie mucii waku ri urakigeria gugithukia wene niki angikorwo biashara yaku ndungienda mundu okiamirangaranga ri ya mwenzako urakimirangaraga niki no thikũ ici kwenda maiga atiriri sharing is caring muhe mundu ugatiriri ati ata wangu ilinyang'anywa Mungu ukiumenyamaza tu tunanyang'anyana wewe wenyewe mwiriria niwe muru kana kuri kaundu gaka ka na kirikanio ni gikiugite tumia 8 tumia 7 ya I know no bili ugaga atiriri kirikanio kiugite atiriri ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uri ukahingio rathi yes koguo we uhingie tu muthenya waku no uroka payuka kuria social media ukiuga ati maandiko ni maugite we uhingie urathi biu yaku ya nyumba ngero tuiguira tha tondu irari na twina kaundu ga kurebesha riri gaguthakaria tumehia mehia twina kaundu gaka ga kaundu karoneka biu tikega no turageria gugapamba ati nigetha gatuiganire nigetha tuiganire nako kihinda-ini kiria turaikara tumaundu tumwe ni turageria gutwikira riri na gutuonithia ta turi twega na ti twega ati twitikirike hau no twiriria Ngai atiriri ati twega Kristo ro tuiguira tha Thiro tuiguira tha Wanjiru ni mato twina maundu maingi muno maundu twina maundu maingi nikorwo he maundu makoragwo mena kirigari na maundu Ngai agatua na twina tha nyingi muno makiria ri ni maundu makonainie na wendo maundu macio Ngai ni agatua ena tha nyingi muno tondu ni maundu makorwo me maritu Wanjiru matiko me mahuthu gwiciragia Ngai arotuiguira tha Kristo arotuiguira tha no wega ukiaga gwika uru ati tondu hihi riu ni ugakiguirwa tha maundu maria na ungikaigua thamiri gigucirithia ri undu ucio tigana naguo undu ucio ndukawike acio ni mehia ma uturiko no nano na ni mari maciaro no magaciara
Unaona kiu urahanda nĩ ũkagetha. Na rĩu nĩkĩo njĩraga mũndũ we okorwo nĩ ũkenda mũciĩ mwega especially rĩtu tĩ ũtinde ũgĩthũkie wene tondũ nĩ hakaga kĩhoto kĩra Ngai akũhe mũthuri mwega na rĩrĩa warĩ mũirĩtu watũraga ũthũkagia kwene. Very expert. Watũraga ũthũkagia kwene. Na nĩ kũrĩ na angĩ maretwega atĩ nginya reka rĩmbo karainu ũyũ atĩ rĩu haha nĩ gĩtagwo kĩhonokomita kĩrĩa kĩa mũturi kau karauga atĩ ithe wa Wairimũ inũkĩra mũkagua niĩ anga ndĩnjui ya nja. Karũmbo kau ũngĩgathikĩrĩria no ũigue ta mũirĩtu ũcio mũndũ mwega mũno makĩria. Karũmbo kau nĩ kega tũrakorwo na njĩra ya ũkristiano nĩ tondũ nĩ aragĩthaitha mũthuri ũyũ ainũke no arĩ ona mahĩtia na nĩ njũĩ wĩini nĩ ũtungi tigwa arĩ no harĩ ona mahĩtia marĩrĩ magũkorwo atĩ nĩ mũthuri wene. Ona akĩmwĩraga inũkĩra mũkaguo ona angĩ nĩ maugaga niĩ ona nĩ njĩraga ekĩre mũtumia wake shopping arĩhere ciana bithi niĩ ndingĩenda oke gwakwa kwĩ makona niĩ nyambaga kũmwĩtia nyambaga kũmwĩra anyonie rithiti anyonie receipts anyonie payment cia cukuru no mĩaka nduma justifyithagia guo. Rĩu we wĩ mwega mũno. Niĩ ndingĩreka maherithio nĩ ũndũ wakwa. Niĩ ndingĩreka maherithio nĩ ũndũ tũrutande akwĩra twagũthakaria ageria gũthakaria tũmaũndũ tũtarĩ twega tũgatũthakaria tũgatũpamba na no twega tondũ tũranunga no nĩ tũrageria gũtũhaka maraci. Twamahakire biũ thikũ icio tũtĩ Queen Jane ndikana nĩ Queen Jane oinĩte atĩrĩrĩ atĩ ũranjĩra ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ gĩcio airĩtu thikũ ici marakũria mũthuri ũcio athire kũ. Aciritũ marerete andũ na kĩrĩa na guoya ndĩronire mũndũ ũngĩ apostĩte kaũndũ na nĩ gũkũ mtandao-inĩ nĩ gũkuonia apostire nĩ mũthuri mũkũrũ arapostĩte thĩinĩ wa private jet yake airĩtu magathiĩ hau maretwo silver something airĩtu marathiĩ hau makauga atĩrĩrĩ atĩ ti mũkũrũ nĩ gũciarwo aciarirwo tene. Kwa kũrĩa angĩ ndĩrathikana nĩmonete me kũrĩa TikTok na mitandaoni mena nderu cia cinabue mena nderu cia cinabue ona njuĩrĩ kĩongo cia mũtwe uramona kuu makĩtwaga silver what foxes makananio kũnanio tene ndũngĩakorirwo atĩ ũgĩthiĩ na mũthuri wa rika rĩa baba wanyu macio nĩ marĩ mahĩtia atĩ kaũndũ gaka atĩ asa ona kaba ũyũ wĩna mĩaka nĩwe ũramenya ũrĩa nĩwe ũramenya wendo experience nĩwe wĩna wendo nĩwe tũrajustifyithia tũmaũndũ rĩrĩ tũrĩa tũtarĩ twega tũkageria gũtũthakaria na gũtwagĩrithia na twega na tũtirakenia Ngai by the way tondũ Ngai ndacenjagia standard yake ya ũthingu nona athuri arĩa mamwĩraga gũthera nĩ marĩ o kũrĩa igũrũ makĩmwĩra ũguo koguo Ngai ndarĩacenjia standard yake ya ũthingu na tondũ ithuĩ tũreka mehia tũtigacira atĩ Ngai nĩ agũagũire akĩambia gwĩtĩkĩra maũndũ mamwe aca maũndũ macio marĩ ona magigi maitho-inĩ make koguo kĩrĩa tũngĩka no twendie Ngai atũiguĩre tha atuohere mũno makĩria na atwende ma nĩma na mũico wa ũhoro rĩ haha hokaga na mũndũ kĩũmbe ndũyũ ndũngĩhenia we wĩta wa Karura he maũndũ ũtangĩhenia niĩ ndĩ ta Wanjirũ he maũndũ itangĩhenia ona Jeff wĩ harĩa ona Mwarimũ ona mũthikĩrĩria ũngĩ ũratũthikĩrĩria ona mũrata witũ Karwĩmbo Mũkũrinwo onake ndangĩhenia tũmaũndũ tũrĩa tũtetwega nĩ tũĩ ti twega ũrĩa tũreka tũrageria gwĩka atĩa gũtũthakaria na nĩ tũrahĩtia na tunakosea na tutakuja kuvuna o mũndũ akagetha o kiu atwĩra o kiu wahanda no kĩo ũkagetha kĩrĩa hekaga rĩ thamiri yaku rĩ mũndũ onaga mehia marĩ mehia koguo nĩ wega kwĩra Ngai ndũrĩria thamiri ĩrĩ muoyo tondũ thamiri yaku Wanjirũ rĩ wonaga tarĩ o kawaida
Andũ acio nginya marakĩute mũndũ atĩ nginya akaruta wĩira kanitha-inĩ. Ũrĩa aronire mũthuri na nĩ wene. Yes. Na ararĩria mũtumia ũngĩ. Yes. Kũrĩ mũndũ njũĩ wagũraga indo cia second hand. Na nĩ agũraga cia kũiya na agateithia kanitha. Yes. Ũguo thamirire gũkua. Nakonekĩte wega mũno. No Ngai nĩ akĩmũcokirie raini tondũ Ngai nĩ arĩ njĩra ciake o cia gũcokia andũ raini. Ngai rotũiguĩra tha. Nĩguo. Na nĩtũkugĩte haha no nginyagia mũndũ arĩ kĩgetha kiu arakĩhanda. Ũguo reke Ngai atũhe muoyo, Ngai atũhe kĩheo kĩa muoyo tũgakĩhũthĩra wega. Ngai atũhe kĩheo gĩa gũkorwo we niwe ũrũgamĩrĩire andũ fulani, we niwe ũrũgamĩrĩire wabici fulani, we niwe ũrũgamĩrĩire itũra fulani. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mwĩhokeku gĩtĩ-inĩ kĩu. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mwega gĩtĩ-inĩ kĩu. Na ĩtĩkĩra rĩrĩ gwathĩkĩra gĩtĩ kĩu. Nĩ ona kwĩna andũ angĩ maheagwo ũtongoria nĩgetha magũkĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ajuru andũ nĩ ũcemanĩtie nao. Ona okorwo ndũ maiguĩte nĩ ũmonete. No okorwo ndũ monete nĩ ũmaiguĩte. Tarũ niĩ nyandĩkagĩrwo nĩ tũirĩtu tũingĩ mũno makĩria. Atĩ niĩ ndĩrendaga wĩra, no wĩrenda mbakome naniĩ. Hau wĩigĩtwo we rũgama wega, tiga maũndũ maingĩ. Rũgama wega ũrepresent Ngai. Ma nĩguo tondũ na nĩmekaga ũru na wako na wamera uka sai wanajitayarisha waende job. Ngai aromakania na aromahũra rũcamio atĩ gũtĩkĩra mũthĩni ũcio advantage. Na rĩu ũgakora mũndũ rĩmwe nĩ single mother nĩ ũragĩbatara wĩra ũyũ, you know. No nawe rĩ wĩhokage Ngai. Hana ta ndungatĩria cia Ngai ciugire atĩrĩrĩ tũtikũrĩa nyama cia mũthamaki. Tondũ Ngai witũ ũrĩa Wanjirũ ndĩmũĩ ma nĩ mwĩhokeku. Nĩguo nĩma. Ũngĩrora andũ maneterera Ngai rĩ na kũrĩhwo kũrĩa marĩhirwo rĩ nĩ ũkuona kaba gweterera Ngai. Nĩ kaba gweterera Ngai. Kona mũndũ arakwĩra nĩgetha niĩ njike ũũ no nginya twĩke ũũ, you know, na andũ acio mekuo. Nĩguo na tugire harĩ na ũhotani harĩ Jehova, kwĩna ũhotani harĩ Jesu Kristo. Thank you so much. Na thaa 11 rĩu ĩna nuthu, thaa 11 ĩna nuthu tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria na nwageithio nĩ karwĩmbo mũkũrino arahũkire o tene. Aya rũcinĩ rũrũ rwothe nĩ kwarathi. Nyona ta wĩra wake nĩ wa hwainĩ. Nĩ karwĩmbo rutanĩria gũkũgeithia gũcoke mũcogothe. Nĩ okĩra tene. Ũcoke mũcogothe marũcio rũngĩ ndagakũgeithia. Nĩ okĩra tene. Katoro ũrire. Hakuhĩ mũria umĩte kũ? Ona ũhoro wĩna kĩriga guo. Na 11. Ndikwenda kũhũthĩra maandĩko macio. Nĩ mataragĩria arĩa matonaga toro ũtukũ. No akĩgeithĩke mũno makĩria nĩ mũrata mwega nĩ mathikagĩrĩria. One thing about Karwĩmbo nĩ mũndũ wĩkaga research mũno ngĩmũthikĩrĩria hwainĩ rĩ nĩ kũmenya nĩ akoragwo ekĩte research mũno. Nĩ mũkũrinũ waragia cia kũrinũ, cia ithiramu, cia ũgĩkũyũ, no kaigua harĩ ũndũ araiga. Asalimike sana. Aratwĩra ati arĩo karire. Nĩ toro ũrire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank mũno Karwĩmbo. Salimia wife sana. Rũhiũ wakwa White mitambo-inĩ Gĩtawa Magogo na gaceri gake barikiweni sana Gamau Biroi Gatho Njoroge Mtetezi nĩ tũgũkuonete ikereka ritũ rĩa mbere wĩ kũrĩa kĩa mũtugo onawe Reverend Deacon Gacai wa AIPC Rongai na Ikũrũ. Thengiũ mũno mũrata gwĩtwo Mũrĩithi Shemaguka digital wa kĩa mũtuĩra Ngai agwĩke wega. Eni nĩma tũkorwo nĩ tũhoe thamiri citũ igaikaraga cirĩ muoyo mahinda marĩ mothe. Ngetĩkania nawe Martin Heri wa kũrĩa mwena wa Kĩrengero, Mr Philip Kang'ara wa county government ya Kĩrĩnyaga, Dedan wa Mĩkũngĩ wa Kĩnango bũrũri-inĩ rwega na ngũkũmenyage kũrĩa Nyakĩambi Elbagon. Barikiwa sana na mũthenya mwega. Alright, na wageithio nĩ Samithua. Ndageithĩka. Najĩra kwa mitambo sana. Sarafina Kinyanjui nĩ akũgeithia, Miga Steve nĩ akũgeithia. Rodo mwana mũndũ gũtũgũka PC Nancy's message roge. Thank you so much. Acio the marauga Salimia Wanjirũ. Asante sana. Twakĩkũhoera mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Ũkiumagara umagare na Ngai.
na ugicoka ucoke uriona Ngai ani kuga atiri we ugucoka kiondo giaku kina kindu ugucoka kio giaku kina maciaro koguo thina mbere muthikiriria gitogo tuthikiriria goko ne Inoro FM thereruka Monday morning geto Ajiro wa Fausto geto wa Karura wa Nyuto twaririe muikari wa Kirinyaga hanini kumaire maini na tuthunguri twa kahũa na macani guthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe Inoro muikari wa Gĩthũngũri na matora maria marigicĩirie shesheni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu tucerere Gĩthũngũri Town Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School no ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa oho twina wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House no ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa Inoro muikari wa Embu na matura maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wo tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawabici itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhũrĩre thimũ 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jero muikari wa Embu karibu mũciĩ ũyũ wo tuginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro Muge ni Mutare Radime mawira maito Aradime negoda ito Twamutegera na wendo Radime mawira maito Aradime negoda ito Twamutegera na wendo Twamutegera na wendo Negutuhe pudipa irio na manyo Twamutegera na wendo Mawira maitu na mohone umilyo Twamutegera na wendo Megai vito Radime mawira maito Aradime negoda ito Twamutegera na wendo Megai vito Radime mawira maito Aradime negoda ito Twamutegera na wendo Inoro FM shesheni yawe Berimo ito yote negutuhonya Twamutegera na wendo Atwehenerie mubati mawira ite Twamutegera na wendo Atuhena yuwa korona wawire Twamutegera na wendo Megai vito Radime mawira maito Aradime negoda ito Twamutegera
Enima twamutegera na wendo Ngai ni ari turathimaga ya turamutegera turi na gikeno na turi na wendo ni ari tugitagira ni ari twikaga wa gutwehereria mogwati mawira-ini mogwati emiciĩ-inĩ mogwati njĩra-inĩ twamutegagira hindi ciothe tukamutegagira turi na wendo na horo wĩgiĩ ng'aragu na kwaga cio ciretwĩkaga ng'ano. Thank you so much Afande John Rũciinĩ rwega na rwĩmbo Ngai nĩ arĩ tũrathimaga gũkũ nĩ Inooro FM thinacara ya tigario ndagĩka 20 na tukĩrĩ na ndungata ya Ngai tũgũkorwo tũkĩnyitana nake o ndagĩka nini tu nĩgetha tumagare na kiugo tumagare tũtuĩkĩte akũmĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgatũhe hinya wa kũhota kwambĩrĩria kiumia kĩerũ mũthenya mwerũ. Nĩguo tũkorwo tũkĩnyitana na mũtungatĩri twina father Rũciinĩ rwega na kwa mũrata waku etagwo father Patrick mũrata mwega Father Patrick. Okay, ũcio nĩwe father wika ndinake mũrata nĩngũkuonia angĩ nĩngũkuonia angĩ father oyo niĩ nĩ ũratũigua? Nĩ ndĩramũigua wega biũ. Karibu sana. Thengio mũno makĩria. Ũhoro wa rũciinĩ? Rũciinĩ nĩ rwega gwĩ thayũ. Nĩ kwega ii? Kĩrĩnyaga kũhorerete biũ. Gũtirĩ na ũru. No gũcokeria Ngai ngatho. Karibu sana. No Ngai nĩ mũhana atĩa? Ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrĩega. Twĩ thayũ. Mwĩna thayũ. Ona karua nĩ twarĩ ona thayũ hau. Ndĩ thayũ mũno mũtungatĩri. Ngai mwega mũno gũcikũrĩ Ngai. Amen. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka. Nĩ tondũ wa mahinda mathaa nĩ makuhĩ na no wega no twacokerie Ngai ngatho. Mbere nĩ kũnyita mũthikĩria wa Inooro FM geni rũciinĩ rũrũ wa tarĩki 5 ũno mweri wa 5 nĩ twacokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo tũmenyereire rũciinĩ rũrũ na tũtambĩrĩirie kũgua kiugo kĩa Ngai nĩ tũkwenda kũgĩa na kũhoya hanini kana tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twarahũrĩte na thayũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtũteithia. Mũthamaki mwega Ngai wa kĩgongo nĩ twacokia ngatho rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ. Tũgĩthiĩ kũgua kiugo gĩaku Mũthamaki Ngai wa kĩgongo nĩ twagũthaitha ũhingũre ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ona meciria maitũ Mwathani nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra kiugo gĩkĩ na nĩgetha tũtuĩke a gũkũrakũra thĩinĩ wa wĩtĩkia. Twahoya Mwathani ũtũrathime na ũtũrangĩre kwa wega waku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngwenda tũcire kiugo gĩkuhĩ mũno thĩinĩ wa Malaki 3. Nĩ kiugo tũkĩũĩ, nĩ kiugo kaingĩ andũ macokagĩra, nĩ kiugo kaingĩ hihi gĩkoragwo kĩmeciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa Malaki 3 namba 10 thome 11 na 12. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩcokeretwo rĩngĩ no nĩ kĩega, nĩ wega kwĩririkania, nĩ wega kũririkania mũthikĩrĩria, nĩ wega gũthiĩ na mbere na kwĩririkania ũrĩa na ithuĩ. Kiugo kĩratwĩra rehei gĩcunjĩ kĩanyu
giothe gä ikumi muite hekaru-inä yakwa niguo gukorwo kwina irio nyingĩ na ngeriai muone kana niĩ ndikũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũrathime na irathimo nyingĩ njoke ndĩmũkũmĩre tũgunyũ tũtige gũthũkia irio cianyu na andũ a ndũrĩrĩ cianyu marĩ mũtuaga akenu nĩ ũndũ bũrũri wanyu nĩ ũgũtuĩka mwega wa gũtũũrwo ciugo cia Mwathani. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rwega he kaũndũ Ngai witũ wa matu-inĩ arathi na mbere na gũtũthikĩrĩria gũtũririkania aratũririkania atĩ rehei gĩcunjĩ kĩanyu gĩothe gĩa ikũmi mũite hekaru-inĩ yakwa. Nĩkĩ kĩratũma twerwo ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi? Gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩkĩ? Hihi he wĩra ũrĩa niĩ ndutaga, he maũndũ marĩa niĩ njĩkaga makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwĩkũria, makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthondeka mũtũrĩre wakwa. Hihi no ndĩũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wĩra ũcio ndutaga rĩ, nĩkĩ heaga Ngai? Nĩkĩ ndutaga ta gĩcunjĩ gĩa ikũmi? Gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ tuga na gĩthũngũ nĩ 10%, na 10% ĩrutagwo kumana na wĩra ũrĩa niĩ ndutaga, kuma na kĩrĩa niĩ thũkũmaga ndware hekaru-inĩ ya Ngai. Amwe itũ tugaga ndakorwo na charity work nĩ ndaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Aca, gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũraririkanio nĩ wĩra ũrĩa ndutaga na ngakinyia gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi thĩinĩ wa hekaru ya Mwathani. Reke moko makwa niĩ thũkũmaga ndĩkinyie thĩinĩ wa hekaru ndware gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi. Nĩkĩ gĩgũkorwo ngĩka ũguo? Nĩguo gũkorwo kwĩna irio nyingĩ. Irio ici nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Irio ici nĩ iria cia gũteithia athĩni. Irio ici nĩ cia gũteithia hihi mũndũ okĩte kuga kwenda ũteithio wakwa. Irio icio nĩ cia gũteithia mũndũ wothe ũtarĩ na hinya, mũndũ wothe mũhinyaru. Koguo akũruta irio ici cia kũrĩa kwĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi. Akauga ta ngeriai muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ. Thiĩ kana nĩ tũgeragia Ngai, na thiĩ tũmũgeragia na njĩra ĩrĩkũ? Andũ meciragia ti magerio, no nĩ njĩra, nĩ mũgerio. Tugaga nĩ kũgeria tũgeragia Ngai na tũmũgeragia na kĩrĩa twĩ nakĩo. Arauga ngeriai, rekei thiĩ ndware gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi thĩinĩ wa hekaru ya Ngai. Amwe aitũ nĩ kũmũhenia tũmũhenagia, na tũmũhenagia na kwaga gũtwara gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Namba 2, tũkaga gũtwara ũrĩa kĩagĩrĩire. Hihi nĩ ũndũ wa bata mũno kũririkanio rũcinĩ rwega, tũgerie mũno makĩria mahinda ta maya gũtwara gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũgeria Ngai ũcio. Nĩkĩ gĩgũtũma tũmũgerie? Tũkũmũgeria tondũ atwĩra atĩrĩrĩ, mũkuona ngĩhingũra ndirisha cia igũrũ ndĩmũrathime na irathimo iria nyingĩ mũno makĩria. Na irathimo ici igũkorwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, igũkorwo thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Koguo nĩ wega mũno korwo nĩ tũkwenda mawĩra maitũ marathimwo, ndirikane kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Korwo nĩ ngwenda maũndũ makwa marathimwo, ndirikane gũtwara gĩcunjĩ gĩa ikũmi thĩinĩ wa hekaru ya Mwathani. Aracoka gũtwĩra atĩ njoke ndĩmũkũmĩre tũgunyũ tũtigathũkie irio cianyu. Ngai agocwo mũno makĩria. Thĩinĩ wa kanitha nĩ tũkoragwo makĩria kanitha imwe na ti ciothe nĩ gũkoragwo na gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ingĩ gakorwo na kĩndũ gĩtagwo matega. Matega nĩkĩ? Matega nĩ irio iria cia mũgũnda iria thũkũmaga, kana kĩrĩa indo iria ngoragwo nacio, kana kĩrĩa nĩmaga, kana tuge kĩrĩa okorwo nĩ nduka ngoragwo nakĩo, okorwo nĩ thoko ngoragwo nakĩo, nayo kĩrĩa ngoragwo ngĩendia. Matega nĩ kĩrĩa niĩ ndĩaga, kĩrĩa ngoragwo nakĩo ũgacĩa na kanitha, arabu twaririkanio na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ngai areka ũguo nĩgetha atũkũmĩre memenyi thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, atũkũmĩre memenyi thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Nĩ ũkoraga mawĩra mamwe makĩhara, mawĩra mamwe magathiĩ ũru, mĩgũnda ĩgakorwo ĩna igunyũ na indo njũru ci mĩgũnda-inĩ, na mĩrimũ yũkaga nĩ tondũ rĩmwe nĩ twaraga kũgeria Mwathani. Atwĩra nĩ ngũcoka ndĩmũkũmĩre tũgunyũ tũrĩa tũtige gũthũkia irio cianyu. Ngai nĩguo gwĩka tondũ nĩwe Ngai araria na kanua gake. Arĩkĩrĩria na kuga atĩrĩ namba 12, nao andũ a ndũrĩrĩ ciothe marĩtuaga kana marĩ mũtuaga akenu nĩ ũndũ bũrũri wanyu nĩ ũgũtuĩka mwega wa gũtũũrwo. Andũ a Ngai bũrũri wa Kenya nĩ tũkwenda tũhoere mũno, na tũkũhoera na njĩra ya kũũtega kanitha-inĩ, kũũtega hekaru-inĩ, kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩgetha tũrathimwo, nĩgetha bũrũri ũtuĩke mwega wa gũtũũrwo. Tũngĩka ũguo Ngai witũ wa matu nĩ egũtũrathima. O kũrĩa guothe tũraikara Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ mega. Koguo nĩ wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo mweri ũyũ wetano,
turie Ngai atuteithie muno tuhotage gutega gicunjĩ gĩa 10 kĩagĩrĩire na tũrute kuma ngoro-inĩ citũ tũtakũringĩrĩrio reke tũrute nĩgetha tũrathimwo na tũkonyumirwo tũgunyũ Ngai witũ arotwĩka wega Ngai arotũrathima atũrangĩre mũthenya wa ũmũthĩ reke tũcokie ngatho Ngai nĩ wa kĩgongona nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega Ngai nĩ wa kĩgongona nĩ tondũ wa gũtũhe mwĩhoko ũcio nĩ wega nĩ tondũ wa kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima tũkũgerie nĩgetha ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega tũhingũre ndirica cia igũrũ irathimo citĩke o ta mbura Mwathani tũririkane nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũguo thiĩ na mbere Ngai witũ amũtino gũtongoria meciria maitũ gũthiĩ na mbere gũtũkũmĩra memenyi na igunyũ iria irĩa mĩgũnda itũ na iria ithũkagia biacara citũ mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩria wa ũrĩa arathikĩria rũcinĩ rũrũ rwega bũrũri ũyũ wa Kenya na nja Mwathani mwĩke maũndũ mega nĩgetha mawĩra marĩa arutaga Ngai akaririkana gũthiĩ hekaru-inĩ gũturia iru rĩake na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo twakĩarĩa kĩrathimo na thĩ ciaku igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ Jesũ Kristo mwana Ngai kũhoya ona gũcokia ngatho na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru Amen. Amen. Nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda tũhoe nake namba nĩ 0796533710 0796533710 mũndũ angĩenda tũhoe mũndũ angĩenda tũteithanie na mahoya ndio namba yakwa na nĩ njĩtagwo Reverend Father Patrick Waweru wa kuma Charismatic Catholic Church Kirinyaga Diocese. Thank you so much. Asante sana. Karibu sana. Ukorwo na Monday ya kirathimo. Ona inyuĩ mũrathimo nĩ Ngai na mũtinde wega. Nĩgũtuĩke amen. Amwe na mũthikĩrĩria rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩgũtuĩke thank you. Mũrathimo. Asante sana. Na twakĩrora thaa ĩratũmenyithia thinacara yatigaria ndagĩka 10 tũtikariganagĩrwo nĩ kũrutaga wĩra wa Ngai tũtikanariganĩrwo ona indo citũ nĩ irabatarĩkana wakinya nĩ kũrutĩra Ngai wĩra tũtikanariganĩrwo kĩrĩa twerĩra Ngai tũgagĩtuĩka gũkĩhingagia kĩrĩa twerĩra Ngai tũgagĩtuĩka gũkineanaga na tukĩrĩa rathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumebarikiwa sana asubuhi hii njema tumebarikiwa tũrĩa rathime na nĩ tũracokia ngatho tũrĩa mũthĩ macini citũ rĩmwe ciamba cikauga maũndũ macio no wĩra wa komando cicogothe o hanini na nĩ ciĩkaga wega tondũ cikĩigaga mũndũ on your toes ũngĩaga gũgĩcemania na tũ challenges no ũgĩkorwo wĩ mũndũ rĩrĩ ũiganĩire rĩmwe ndũĩ challenges ciũkaga nĩgetha ikamba igagũcogotha hanini ũkaga gũkorũka harĩa hetagwo na gĩthũngũ comfort zone igagũthukathukia na cia gũthukathukia rĩ ona meciria na kĩrĩ ũgathukathukio koguo ũkahota kaũndũ ũtakũĩ ũkamenya kaũndũ ũtauma wĩke ũgeka koguo tũ challenges rĩmwe nĩ twega nĩ tũtũmaga tũgeka atĩa tukauma harĩa comfort zone na rĩmwe nĩtũmaga kiugo gĩkahiũha mũno nĩ wagĩthĩ nĩ Gideon Wanyuike ndageithĩka mũno Wanyuike nĩ he kaũndũ gũtaragĩria kega mũno makĩria ka rĩmwe ona nyũmba ya Ngai nĩ ĩbataraga kĩndũ macini itanamba gũtũgia hau noho tũngĩenda tuoerere ndungata ya Ngai nĩma tondũ ũrĩa twĩkaga rĩ twĩkaga atĩrĩrĩ wakanwa na nĩtũhĩtagia ngauga niĩ rĩ niĩ ngũtwara niĩ ndigũtwara kũrĩa cikarĩo nĩ ahunjia niĩ ngũnyita thiĩ ngũre mĩtu ndware children's home ngũre nguo thiĩ kũrĩa Gĩkomba ngũre ndware kaingĩ twĩ justifyithagia na kaũndũ kau na tũkariganwo macio nĩ maũndũ merĩ matiganĩte that is so true na macio nĩ maũndũ merĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩguo tondũ o ũndũ ũrahanda kĩgongona kĩa ũndũ ũcio ona ndũngĩotwarĩra mũciari atĩ akũrathime mũciari na kĩrathimo gĩake na mũtungatĩri na gĩake mwanya exactly no nginya kũhanda kĩgongona rĩ kuga atĩa nĩ tũrenda igongona citwarĩrĩrie tũrenda kĩgongona gĩtwarĩrĩrie no ithuĩ tũtirenda kũnogera tũtirenda kũrutĩra wĩra kĩgongona gĩkĩ tũtirenda kũruta tũtirenda kũrutĩra kĩgongona gĩkĩ twetereire kĩ gĩtwaragĩrĩrie
no nginya tukaigua ruo njira mo ya gwitwo muhunjie fikiri wambi kwira andu marute na wajiro gwira tondu nie ndikiona ka experience wakorwo he kindu kirito ni gukorwo imutungatiri kiugo kiu tondu kiugo kiu mutungatiri ni kiambithagia mundu muno kanitha ni fataraga mbia kiugo nikio gia free but the gospel itself ni getha umekinye ni urafatara mbia ni ufatara microphone ni ugufatara speakers ni ugufatara kundu urahunjiria ni ugufatara kuma haha nginya haha ni ukoraga rimwe ati ona ku urahunjiria ni urari ha rent ni kurari uguro mai ni kurari uthitima you know na taxes turari haginya kanitha-ini riu ungikiaga ati gukorwo ati ni urateithio ni mundu ri ni ukuona uru ni tugufatara tukamenya riri niki na ki undu akaruta hake no ka nyoka firato ni nyoka fi Imagine atanoka tamoka nyoka fi waigira all in green machine cia bacia rwara ni nyoka fi amacidagia kiratu bagi I mean atuma atu like you not women ginya dora imagine nyoks unajua muthikiria tereire muno akuone no comment ugatiriri uga thank you because you are looking beautiful thank you katutirihe haha na riri na kiugo muthikiriria rucio ni tukahota gukorwo tukiamukira thimu yaku ya gukiarahura na pole sana mathani matutengeria gututengeria ona tutina kimenya magikatia magithira blessed Monday koherethu inyanya muhari wa ithatu tiga kuhiuha kwehera hariwe ndukeringiririe gwika undu muru ni undu we ekaga maundu maria mothe ekenagira thengi muno koherethu inyanya muhari wa ithatu asante sana patron ndagitari mureithi wa Kang'ara kiugo rucini rwega gia kuhinga thereruka Monday nyokafiri ugitugeithie Wathani agocwo amen ni mwatiriha ni mwahunjia ni mwinuke Ngai amurathime amen na ithuĩ nĩ tuoka na my man looking lovely. Thank you very much. Your man. Good morning. Your man is sleeping. Your man is sleeping. Good morning. good morning Jeff Twambia baro cinde na nginya nĩ gũtĩ na thayũ. imagine Thayũ wa Kristo no nĩguo kiratu ko wika atiriri Eh. wina kiriko muthi Niĩ Ya green. nokio akurakaria ri ndute utoe cirũgĩte tu ũratwĩrire twake mĩciĩ na thayũ. tuinuke Herbo etagwo uliza kiatu. Uliza kiatu. No rĩu ũguo nĩ ũru. yeah true Ndu ona ũngĩkorwo tiga gũthiĩ akorwo ndũrakenio nĩ mũcemanio wa president rĩ tiga So gũthiĩ sad. tiga gũthiĩ tondu nĩ ũkwĩreherera maũndũ matarĩ mega kuma rĩu nginya tene na tene rĩu mũndũ ũcio ũrekire gĩko kĩu rĩ ndĩreciria rĩu harĩa arĩ rĩ nĩ mũndũ gũtũra ena history na athomagwo. na mangi makorwo riu mahitia ni ati manyitĩtwo marĩ atatũ Yes. Eventually no kũrĩmenyeka na nĩ kuiga nginya mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ hatĩka-inĩ president rĩ mũndũ rangagĩrwo mũno na ona tondũ mũkiuga ithuĩ tũtirĩ oru mũno ithuĩ andũ a gũkũ Mount Kenya tũtirĩ andũ oru mũno na no menya tiria mbere nĩ merĩgĩte gwĩkĩria Uhuru kĩratũ onake 2014 ni kaundu nĩ makoretwo makoretwo na koi na nĩ mũtongoria ũmwe waku akiuga atĩ nĩ gũkena kĩaraugire mageithie personally atĩ magaikara makĩmũkuhagĩrĩria batirĩgĩte kuona president hakuhĩ right gukena ni kiuge atĩ gucererwo rĩu ithuĩ basi nĩkĩo gĩkeno ni kireme tondu kina athoni tũinũkĩre athuri na ciana ya mũrathi ya mũrathi me mwĩke wega njĩtagwo Wakarura nungaga mbaro rũcinĩ kwanja mĩena ĩyo thengio ngetwo Wanjirũ wa Fausto mũthenya mwega
kumuhoera muno agena riri na thayo wa Kristo Ndukanetikie ciugo cia kanua mundu ni mwana wa ithe itu ndungimurutira wira nitumonaga tariri ta muthuri akwira atiriri tunakanishaga juu ya watoto hapo mwaka makagia bwana riu wakaruo kiumireria Kristo ari hamwe nawe ni kahinda kega guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Ng'ang'a wa Njoroge riu kuma thaa ici nginya thaa 4 cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe kwa Inoro FM. Muthenya ungi mwega, muthenya wa Jumatatu tariki 5 mweri wa gatano. Muthenya mwega tariki 5 yes mweri wa gatano mwaka wa 2025. Yes, it's 5/5/25. Riu mwaka ucio gitukona 6/6/26 ucio ngi 7/7/27 tuthiite wega biu muno nake Ngai ri Ngai ni aturora na irora riega na ria magegania hatiri undu karibu sana. Great, asante sana, good to see you. Happy good morning. Good morning jehoka kwanyu ni kwega gwitu kwagirite kurikia maundu ni mega no thayo ikwaroka kwaurwo tuku no tibura ingikigiria mundu athie ati akakirime asa ni hega karibu sana ni thina cia rucini mugene motare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro rucini. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari ni iranĩire gutigirira andu aria maikaraga icagi-inĩ ciothe cia gikoroni kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua ni maheo title mbere ya mwaka uyu thirite. Munini wa President Professor Kithure Kindiki niwe waheanĩte kiranĩro kiu thengia kiranĩro ta kiu kuma kuri President William Ruto mwaka-inĩ muthiru kwaga kuhingio. Mwandiki witũ Simon Ngure ni aratumenyithia uhoro uyu makiria. Hindi ya mathiko ma njorua ya Maumau mukami wake mathi mwena wa Njabine Kinangofu, President William Ruto thutha wa gukairwo ni gavana Kiarie Badilisha na Mutahi Kahiga kuma Nyeri. Tuko na colonial villages, wengi wamezungumza juu ya titles. With 10-20 billion we can provide for these people. Nyandarua bado tuko na colonial settlements na bado hawajapata titles. Tunaomba ni vizuri ikiwa wanaweza pata titles. Ni ayukirie makaya mau na akiranira kuhika uhaririria wa title deed icio ende nginyagia umuthi citigana kuma. Tuko na mpango kamili na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kabla ya sisi kwenda Disemba mwaka huu, titles zote za colonial villages na mahali pote wa Maumau wanaishi tutakuwa tumezikamilisha na tutakuja ili tuwapatie hizo title deed. Na riu mishamanio ya kuhura njeki ikundi citiganite yambikitwo Gikuyu-ini. Atongoria guku Nyandarua ni maririkanitie thirikari ciegie undu ucio makiuga muingi ucietereire na uthethuki munene. Tuko na colonial villages na hawa watu hawana title deeds, na umetusikia umesema title deeds, wanapewa title deeds hata hapa Mirangine wanapewa title deeds. Tuko na Wakiongo colonial village. Kama watu ungekuja tu wape title deed zao, hii town imekuwa kubwa, ipanuke na tuendelee. Munini wa President Kithure Kindiki thutha wa gucera mwena wa Mirangine muthia-ini wa kiumia ni eranĩire gutigirira wira ucio ni wakinyanira, kuona ni athagathagite giikaro kia atongoria a icagi icio cia gikoroni na maafitha a ministry ya migunda. Tutajaribu kuharakisha, sijui kama zitakuwa ready by
June, lakini hata ikichelewa kidogo haiwezi pita miezi 3, tutakuwa tumepeana title deeds in all the colonial villages. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tũingĩre Murang'a kũrĩa andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũmwe itũũra-inĩ rĩa Tuthu kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kangema maraikara na wagagu thutha wa mwanake wao kũra na njĩra ĩrĩ na kĩrigarĩ gũkũ Nairobi Erĩki Irũngũ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa kana yunivasĩtĩ-inĩ ya Cooperative gũkũ Nairobi orire ciumia 3 thiru na ndarĩ onekana. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia nĩ acerire bamĩrĩ ĩyo na akamũrĩka makaya mao. Itũũra-inĩ rĩa Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo tũcerete na gũkora bamĩrĩ ya Erĩki Irũngũ kũrĩa ithithi ciaya othe ciyũirwo nĩ ihoru na kĩeha kĩao ciumanĩte na kũra kwa Irũngũ, mũrutwo wa yunivasĩtĩ ĩmwe Nairobi na ũrĩa worire na njĩra ĩna kĩriga ciumia 3 hĩtũku. Bamĩrĩ tũraigua no tũkũhinyĩrĩrĩka gũthiĩ kũmwetha nginya mocarĩ nginya thibitarĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na kĩeha kĩingĩ gũkũ gũtirĩ wĩra ũrarute na tũkoretwo tũkĩũrania Irũngũ wathire kũ. Nyina wa Irũngũ nĩwe Joyce Wanjikũ aiyũirwo nĩ kĩgirĩko nĩ aratarĩria ũrĩa mũriũrire atigĩtie hanini arĩkie mathomo make ma degree. Rora kana hihi Irũngũ agĩthiĩ ũkĩinũka nĩ gũkĩgũthwo akĩgũthirwo nĩ nduthi kana ngari agĩkorwo hihi agĩtwarwo na kũu City Mortuary, no nĩ mathire na matiamuonire. Magĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ na kuo makĩmwetha na matiamuonire. Rĩu hau ithuĩ ta bamĩrĩ nĩtaho tũkinyĩtie kumwetha. Maugĩte marĩ na kĩeha amu ciĩko cia andũ kũra na njĩra ĩna kĩriga magacoka kuoneka moragĩtwo nĩ ciongererekete, no marehoka mwana wao arĩ muoyo kũrĩa arĩ. Irũngũ akoretwo nĩ mwanake mũhoreri mũno tondũ na rĩrĩa atarĩ thukuru ya gũkũ mũciĩ na ndũngĩmuona na gũkũ barabara, na nĩ mũndũ ũgĩthomaga wega na ndakoretwo nĩ arakoretwo arĩkia attachment ya Kangema. Na kuona gũtirĩ kũndũ matamũcarĩtie na matigana kũmuona, morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũmũcaria nĩguo macokwo nĩ thayũ. Ithuĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa kuma mũthenya ũcio Irũngũ orire, nĩ acarĩtio tondũ nĩ tũkĩonganĩrĩire meciria, rĩu ithuĩ tũgakinya mũthia, rĩu ithuĩ tũngĩhoya Ngai Irũngũ eyumĩrio harĩa arĩ na ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũmũkenerere. Ũndũ ũngĩkorwo muonete handũ hothe tauni ĩyo ya Nairobi tondũ ĩragwo nĩ nene, no atũkinyĩre nigetha na ithuĩ kĩgĩe na thayũ, nĩ tondũ gũkũ gũtigaikarĩka Irũngũ atarĩ kuo. Irũngũ akoretwo arĩ mwana mwega na nĩ tũroria andũ a wendi mwega ona thirikari ona kana mũndũ ũngĩhota gũtũteithia tũteithie. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nja ya bũrũri mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan ya RSF nĩ tabanĩtie tharĩkĩra cia rĩera-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa mbirarũ taũni-inĩ ya Port Sudan. Ĩno nĩyo tharĩkĩra ya mbere gũtabanio nĩ mbũtũ ĩyo taũni-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka ta ciikaro nene cia mbirarũ iria ikoretwo igĩatha bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu. Mwaria wa mbirarũ Nabil Abdullah oigĩte gũtirĩ mũndũ ũrakuire hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo, ona gũtuĩka matharaita hamwe na indo ingĩ cia bata nĩ irathũkangirio. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya taĩri, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimirwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race Levanza, it was very tough. Nilikuwa kiatari bwana. Chebet Langat Kimani na imuti Ethiopia. Walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Gopang, Pogo Plaza.
nikapungua turbo, nikapita Lang'at chwa. Tukifika Coopbank pale Coop House, nikaovertake Chebet chwa. Tukienda pale Coopbank sasa Riet House, Kimani akasupa kidogo, nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Hii jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima. Lakini nilipoona Coopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chwa. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogotin Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhuhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race ilipoanza, it was very tough. Nilikuwa kiatari bwana. Chebet, Lang'at, Kimani na Imuti ya Ethiopia walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Coopbank, Coop Plaza, nikapungua turbo, nikapita Lang'at chwa. Tukifika Coopbank pale Coop House, nikaovertake Chebet chwa. Tukienda pale Coopbank sasa Riet House, Kimani akasupa kidogo, nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Hii jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima. Lakini nilipoona Coopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chwa. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogotin Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhuhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho arĩ thinacara cia rũcinĩ kahinda kega ga kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikaire. Ĩndĩ mbere ndaya nĩ kwamba kũmenya ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ no gũkorwo tũkĩrwo ũrĩa bũrũri wĩikaire rũcinĩ. Ũguo karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka oro 12. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
Muthe ne turore uria rera rigutinda mbura ni nyihite icigo-ini nyingi ona andu amwe maramukira o rucucu rimwe na rimwe na taru guku Nairobi ni kwaroka heho nene muno ni gutanyitwo kugie na matu no ni gutanywo gucoke kwareka riũa ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambata nginya 24 ũikũrũke nginya 18 kuria mwena wa Nyĩrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga ona Mũrang'a ni gutanyitwo nakuo ni gũkũroka rũthuthuo ni kũrĩ icigo igũkorwo na matu gucoke kũrĩ haraka riũa ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 22 ũikũrũke nginya 17 aikaria Naikuru good morning ni twamugeithia kwanyu ni gutanyitwo kũroke mbura gucoke gutinde riũa ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambata nginya 23 ũcoke ũikũrũke nginya 16 arĩa marenda gũikũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ ũrugarĩ ni ũkwambata nginya 32 na nĩ gũgũtinda riũa no nĩ kũrĩtanywo rũthuthuo hwaĩ-inĩ ũcoke ũrugarĩ ũrĩikũrũka nginya 25 Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Reke tuthome kiugo kĩrĩa kĩrĩ thaburi 31 mũhari wa mbere ĩkugo we Jehova niwe ndaheire ndukanareke njonoke tondu wa uthingu waku ri haturithia njokere ringi we Jehova niwe ndaheire ndukanareke njonoke tondu wa uthingu waku ri haturithia thaburi 31 o hau muhari wa mbere ni ukuigua uria kiugo kirauga na ni wakeigua na hatiri undu ungi wa kuongerera ni gukunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro FM shesheni hakuhi nawe umuthi ari muthenya wa Monday na kurana na maundu maingi muno weekendi. Yes. Twambirire na cia mundu wetagwo Dr. Fred Matiang'i ni ari kuria kwao gugwitwo Githii gwikinya muthenya wa gatano kuma hau tuthie mwena wa Munyoro ni kurari na mucemanio munene muno urari na atongoria na ndironire mundu wetagwo Kalonzo Musyoka Matiang'i Martha Karua Saitoti uria wa Jubilee Eugene Wamalwa Muturi uria wari senator wa Meru Linturi na andu angi Mithika Linturi na andu angi na maraugire atiriri o matirenda o gukorwo makiaria na matigũtigana orona hanini megukorwo makirutithania wira nginya ndagika ya mwisho na turarehana mucimu wa Faith Gitau kuma kũrĩa Nyandarua araugire atiriri ati amarora ri gutiri kundu kunene meguthie matigothi kunene na niguo manyitanĩte na maraugire o itanya rĩao ri ni gutigirira ati President William Ruto ni wa itĩna rĩmwe tu na no tugetera to icio nicio teti ni iria ndina cio iria iramakirie ni gũtuĩka ati ni kũrakerekereirio uthuthuria uria uragĩtuĩkire ati ni wakorwo ukionania kĩmako kĩnene ati thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya andũ arĩa mararuta mahu muno ni anyoka biaria hiku rĩu kũratuĩka ati uthuthuria urekirwo ni uronanirie ati atumia a Kristiano ahiku aria mena twana twĩrĩ nginya tũtatũ nĩo mararuta mahu maria maingĩ muno bũrũri-inĩ ati mahu matandatũ kana 10 gatagatĩ ka mahu 10 matandatũ ni marutagwo ni atumia aya ahiku kũrerekana atirĩrĩ mũgarũ na ukabere rĩa tuonaga ati tũrĩ twa college tũrĩ tũnini twa thukuru nĩ twageragia kũruta mahu rĩ rĩu atumia ahiku aria me ihiko-inĩ ahonoku nĩo ngwĩcia mona nĩ magire twana twĩrĩ tũtatũ na mũthuri nĩ ambia kwaga provide ni mambia kũgĩa mbara nĩ aigua guoya nero muthuri ndarenda mwana wa gatatũ kana wa kana akaigua tayari he mbara nĩo marateng'era mageka ati kurarutwo mahu 700 harĩ mwaka na watariria wega wauga andu aria mareka ciĩko icio nĩ inyuĩ ni areto ihiko-inĩ noigua mutumia mukristiano we kĩhiko-inĩ uria ukinyĩtie twana twĩrĩ tũtatũ na ndeno aruta rĩ nĩ ya muthuri wake nĩ ya muthuri kana nĩ ya mundu ngimena ndugu nĩ ya muthuri ũgatuĩka rĩngĩ muthuri ndarenda mwana ũngĩ mũrigo ũkaigĩrĩrwo mutumia ũgatuĩka mutumia rĩngĩ nĩ ugĩte we kũgĩa twana tũtatũ rĩngĩ ndawa ĩrĩa arahũthagĩra family planning nĩ yatuthũka ndĩna ruta wĩra ũrĩa agĩrĩire kana rĩngĩ ona no rĩa mũndũ makĩrĩ ndũgũ muthuri nĩ athire nja wa bũrũri magagĩtuĩka maũndũ nĩ maingĩ marĩa mangĩcũngĩrĩra no ũma nĩ ati riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ ĩratuĩka atĩ iria atumia gĩcunjĩ kĩa 80% nĩ gĩa atumia ahiku kia ngiri ici 700
mahu maria mararutwo Katabe tuhoya ndo Ngai atumia ahiku na tigo guo ahonoku nio maruta makiria airitu aria anini muthuri ni wega ngwire ati kuria kurarutwo mahu muno ni Nairobi tucokereire gicigo gia kuria kirimaini Mount Kenya region Central okay yes ni sasa riu kariki twagi kari thiri uriku tugitu anyway Cemania na Boni tamake na thaburi imwe tu ena thina umwe tu ai riu bati kuruga gitowero nyeni na thaburi imwe na tanarikia kuruga ngima ni ndanoga tugakurehera Amaze Premium Maize Meal irutaga ngima horo ina cama na ni huthu muno kuruga ona wina thaburi imwe ta Boni riu ino ni ngima ucio ni uhoro wa ma Amaze imeweza Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Tere igoro no irashinda muhu Inoro ihinda ria kurima riu moja kwa moja murimi ni arikitie kwarahuka na arenda athie karute wira wake no ndeguthie kuruta wira wake oro uguo ni arathumburwo ni ngonga na nikio twathie kwa Amigad ithu twarwo kwa Amigad ni tondu kuria gwa Farm Fix Africa ni kuo turenda kumenya ati urimi witu ni wagacira tukwiraga Amigad murimi wa bebe riu ni wihariirie biu na ni urenda kuhukia ngonga thini wa mugunda waku ni gethokagia magetha mega ma bebe riu reke tukwire uria ngonga ikubatara gwikwo na nio itagwo na kimoni fall armyworm ndukareke thokie magetha maku ni tondu Amigad kuma Farm Fix Africa ne muteithiriria wa murimi na ni muruina ngonga njorua thini wa kuhurana nacio na kunina thini wa mimera yaku ya bebe yuragaga ngonga ndagika nini warikia kuhuhira na ikoraga nginya matumbe macio Amigad riu eto miragwo ni arimi Kenya ngima ona thini wa bururi wa Kenya thirikari niyo ineka hitukia ate Amigad ni kurwa na ngonga tumira gramu 4 harĩ lita 20 cia mae na uhure ngoro-ini cia bebe haria gatagati Amigad ironeka agrovet-ini ciothe iria yakwina kwanyu kwambĩrĩria gramu 10 nginya kilo 1 Amigad dawa kamili ya fall armyworm hatiri udonge na ni ndathie kwa Syngenta na ngumenyithia horo wigie mbego ya mbego ya boga kafishi egwetwo Gloria Star F1 Simlo Seed nio makureheire Gloria F1 riu ni makureheire Gloria Star F1 na Gloria Star F1 ni boga ya kafishi egoguteithiriria ne kuraga kana wona ya urikia kumeita tuta ya kura ikure wega omihande wa mihanda ni gukorwo kiona ni tiragia murimu ta Fusarium yellows tauguo tunetiragia maundu megie urugari na ningi igakorwo enyitete wega wona wa mihanda ni kana mimera kana mumera uyu ni unyitaga wega miri na ugakorwo gikura wega na kilo tugane kilo nyaginya kilo 5 ikoragwo na blue green color na igakorwo eguteithiririe na njira njega ni tondu ciothe hetira handu igakuhe hathara ikoraga ciothe cire uniform urahanda atia bebe kana urahanda atia mbegu ino ya boga mbegu ino ya boga ukuhanda gramu 75 hari ekemwe na ni igukoro cikiuma ciothe cihanaine turari horo wigie kwetiria Fusarium yellow egetiria urugari muingi na toguo tu muri kana miri yayo igathie wege kenyitia uguo watu kugetha boga ici ni kilo 4 nginya kilo 5 o hari boga uguo wona waguthuka nduka-ini ya kwenderio cia urimi wigurire mbegu ino egwitwo Gloria Star F1 kuma kuria gwa Simlo Seeds na ni kuhota gukorwo kiona utiganu munene na maundu macio no mumega o tugicokaga thutha oro hanini tuthie kuri murimi wa bebe uri okoretwo ahutitio na njira nene muno ni ngonga na njira nene ithu twaingira urimi-ini wa bebe ni tondu ni tukwenda gukagetha ni tukwenda magetha maitu mongerereke ni tukwenda ona ithu gutigirira ati migunda itu magetha maitu ni makiingiha riu tugwika atia ithu tukubatara o kumenya ati Amigad dawa kamili yaku roa na fall armyworm ici nicio turauga
kuga ati ni ngũnga mũgũnda waku wa mbembe wakĩreka cianangĩke nĩkĩ nĩ ũmenyete atĩ ngũnga ingĩtonya mũgũnda gwaku nĩ ciatiga wanangĩki no kĩũnũhu kĩũru rĩu Amigat kuma Farm Fix Africa nĩ mũgitĩri njorua wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigat rĩu nĩ ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũhũrana na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 tu harĩ lita 20 cia maĩ ũhuhĩre ngoro-inĩ ya mbembe. Amigat nĩ ĩroneka agrovet ciothe yaku na kwanyu no bataraga o gramu 4 nĩ ũkũmĩona kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigat dawa kamili ya fall armyworm. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria we nawe ũrenda gũkorwo ũgĩita tuta ya kabici. Tuta ya kabici ũgwethana na mbegũ ya mboga kana mbegũ ya kabici ĩtagwo Gloria Star F1. Ketũrore Gloria Star F1 no mĩhande ihinda oro rĩothe nĩ tiragia fusarium yellows nĩ tiragia ũrugarĩ mũingĩ na toguo tu mũri wayo ũgathiĩ no kanyitia wega. Toguo tu mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo kĩhanda no kagetha magetha maingĩ nĩ tiragia maũndũ maingĩ ĩkũraga na thikũ 75 nginya thikũ 45. Toguo tu nĩ koragwo na mathangũ manyitĩte wega nĩ koragwo ĩgĩkũhe kilo 4 nginya kilo 5 blue green color ĩrĩa njega na mboga ciothe ikoragwo ũndũ ũrĩa ihananĩte. Wenda gũkorwo ũgĩcarania na mbegũ ya mboga kana mbegũ ya kabici tũraria ũhoro wĩgiĩ Gloria Star F1 75 grams ũrahanda o harĩ ĩka ya mũgũnda nĩ tiragia rĩera tugaga nĩ rĩera rĩrakoragwo na ũrugarĩ mũingĩ na ningĩ ĩgakorwo ĩkĩnyita wega mĩri yayo. Waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mbegũ ĩno ya mboga ĩtagwo Gloria Star F1 na nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene kana maũndũ maku nĩ megũkorwo magarũrũkĩte na njĩra nene mũno. O harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria reke tũnyitanĩre hamwe nawe nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhanda indo iria tũngĩhanda na ningĩ tũkiuma hau mũthikĩrĩria reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte tũgĩthiaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũke tũthiĩ gwa Citizen Duka. Rĩu ithuĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri ũyũ akĩrĩ kiumia gĩkĩ mũthenya wa Friday mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ũka atũ mũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna ya 2025-2026. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro matongoretio nĩ Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Aikari a Kĩrĩnyaga nĩ mũkeyumĩrio kaitwaranĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na ithuĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikaire gũkũ mwena ũyũ ũngĩ na tũrarora maũndũ megiĩ gwĩka shopping. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Citizen Duka. Akenya rĩu nĩ makoragwo magĩcenjia mwĩkĩre wao wa shopping no gũkũ gwa Citizen Duka nĩ makagũithĩirie mũtu wa mbembe mũtu wa ngima cukari maguta ma kũruga no hote gũkorwo kĩhonokia nginya mbeca cia mũcere toguo tu maũndũ maku nĩ mega. Tamenya rĩu ũngĩhihinya *487*5# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka kana nĩ mũcere kana nĩ maguta nĩ ũgũciamũkĩra o harĩ duka o yothe ya Quickmart ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Citizen Duka tumitaga the home of crazy good discounts. Arĩ thinacara na ndagĩka 26 mũthenya wa mũthĩ tũrĩ nawe. No reke nyambe njoke thutha oro hanini thiĩ kũrĩa gwa Syngenta ngũririkania ũrĩa makoretwo makũreheire mbegũ ya kabici. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendete kabici kũhanda nĩ tondũ ikũraga na mĩeri 3 nĩ igũkũhe mbeca nyingĩ ũngĩhanda ĩka 1 ĩka 2 ĩka 5 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona mbeca. Nĩ ũkwenda mbegũ ĩgwĩtiria
kwenda urugari na njira nene, ni ukwenda mbegu irakorwo miri yayo kinyita wega, ni ukwenda mbegu iretiria Fusarium yellows mirimo ya kabici, ni ukwenda mboga irauma na kilo nginya kilo 5 na ina rangi mwega uria tuonaga ni blue uguo na green, ni ukwenda mboga ciaku ciothe ikore ihanaine, timwe ni mushu ingi cihana uria cikwenda, ingi ni ciambitie kuhia tahari ba, ni ukwenda mboga irakura na thiku 75 nginya thiku 85 thutha wa kuhanda. Muthikiriria warikia guita mbegu icio thiini wa tuta yaku, ucoke riu ucirute ucihande wega mugunda-ini, ucitiririe mai wega, wina thumu wina fertilizer, riu ni ukuhota gukorwo gikara wega. Mbegu ino ya mboga kana mbegu ya kabici igwitwo Gloria Star F1. Aya nio makurehire Gloria F1 riu na makurehire Gloria Star F1. Ino ni njega, ni mbegu ya gikiro kia iguru, na wathie duka-ini ya kwendia indo cia urimi mere makunengererie mbegu ino igwitwo Gloria Star F1, na njira njega ni ukuhota gukorwo kirima urimi uria wina umithio. Tutingienda ucoke na thutha muthikiriria, tukwenda hote gukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio. Horo makiria thie duka-ini cia kwendia indo cia urimi wigurire mbegu icio, na ni ukuona utiganu munene. Wawajiko Tusialekana kake nyumba ya Rarame Wajaro Junior Irogo Wajaro John Jagi Kimani Waturako Mwendo siyesino Kwena osipindi Wasubu Franco Sami Muraya Junior Gashathi Wadhuo Lady Monique Nagenge Inoro ithundukiro ria aini guthi anyimbo cia muthungutho. Inoro FM gacumbiri komemerekia. Inoro ni station yakwa ya maisha. Tere iguru no irashina mu. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mũingĩ gũkũmithia gĩko gĩa kũnyugutĩra na kũgũtha president na kĩratũ kaunti-inĩ ya Migori, cikaro cia kũngumi kana kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF cikwambĩrĩria ũmũthĩ na mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan gũtabania tharĩkĩra kambĩ-inĩ ĩmwe ya mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Reke tunyite ugeni Ng'ang'a Wanjoroge. Ng'ang'a we mwega rucini? Ndi mwega muno Jeff na Nyox, good morning. Good morning. Niko salama sana. Karibu. Thank you so much. Tumekuwa na pade hiyo. Niko kipade hii. Huku naona una get ready. Na jitayarisha. Tuende Kirinyaga. No ndunagikinya ndumiriri ya ira. Ona ndi handu njamanitie nane ni aceceni ino, ndi handu ndimonete umuthi. Katuikire gaveti-inĩ ya Taifa Leo. Tuthiete. Page 1 irauga atia? Hatutengani ng'o. Riu murugamo wa atongoria aria makoretwo mokite me hamwe nigetha gutigirira ati president uria twinake William Ruto akorwo president wa itena rimwe marauga o matire na kanya aga kuamukana. Ndakora muthenya wa riria marakoretwo ni macemania ira mundu gwitwo Cleopas Malala, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa riu ni marakoretwo magikeina muthenya wa
gukorwo makiri na muthenya wa mahoya kuria wa Munyora county-ini ya Nyeri, na riu maraugire gutire hindi megukorwo magitigana na marenda gutuika ati utongoria wa President Ruto ni maraumenereirie muno makiuga ni utongoria muru ungumania njuragano itari na njira na gutuika ati oni maraugire no megukura bururi wa Kenya kuma kwi mathina maya. Ici ni cia kuria wa Munyoro, ni tugucikora mohoro-ini maitu oro ndumwe na magatheti-ini maria mangi. Kenya benyingire thiini wa katathi ga kenda kuria ndakora dondo za hapa na pale. Kipusa awakia mzazi kwa kutishia mume ili amtumie hela. Mutumia umwe ni anegenetie nyina muciari ni tondu wa gukoragwo akirutira murume mikana amutumire mbeca cia ruracio kana amwetie muiritu wake. Muiritu ucio aramwirire atiriri, mami kai wagite thoni atia nginya rukobe handu horeke tu yake ni guthie gwitagia muthuri wakwa mbeca kohanaga atia. Arai nduguye ambaye ni pastor amfichie chupa za bia mchumba asione. Mundurume umwe uria ni muhunjia wa kanitha ni aracungiriirwo kuoya chupa cia njohi 10 na gucihitha gwake hindi ria muru wa nyina aramwirire ati muiritu mari ndugu ni aroka gwake nyumba na no ende amuhithire chupa icio cia njohi nigetha ndakamenyeke ni anyuaga njohi. Pastor cio aroire njohi cio aracikua na kireti aracitwara gwake aracihitha nginya hindi ria muiritu ucio aracungiriirwo ni kuinuka. Tutigane na ndeto cia njohi tuthie gatheti-ini ya Business Daily. Gatheti ya Business Daily ndeto iria ikirire urito ni horo wigie kambuni iria cikoragwo kuo, kambuni cia ciothi cia kamari kurerekana na igũithaguithĩtie mbeca iria ikoragwo ikineana kuria gwa KRA. Julai ya mwaka wa 2024 mbeca iria ciamũkĩrĩtwo ciarĩ ciringi bilioni 5.65 ciarĩ 5.65 billion, naguo mwaka wa 2025 nĩ iragũire iroka ciringi bilioni 4.81. One kuga ati mbeca iria arĩhirwo nĩ ciringi ne gicunjĩ gĩa 14.87 ciarĩ ciringi bilioni 24.07. Mwaka ũcio warĩ hau kabere mbeca iria ciarĩhĩtwo ciarĩ ciringi bilioni 28.27. Cia karatathi-inĩ kau ka ngathĩti ya Business Daily nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo kuma kũrĩa gwa KRA ũgĩtuĩka atĩ kambuni icio cia kũheana motungata ma ciothi cia kamarĩ nĩ igũithagũithĩtie mbeca iria irarutaga kũrĩ thirikari. Rekethie kuria rurenda-inĩ rwa CBK na ndakora dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129 ũkĩringithania na ciringi ya Kenya. Pound ya Ngeretha ĩrĩ ciringi 172, nayo euro ĩrĩ ciringi 146. Noguo nĩguo mbeca iracenjania muthenya wa gũkĩhingwo muthenya wa gatano. Ũmũthĩ twaya gũkorwo tukiona maũndũ ĩkiharũka nginya 100 kana 129 turuma 4 kana 3. Uguo nĩguo gũikarĩte. Nĩ ndaigathe ngathĩti ya Business Daily orodumo na Taifa Leo. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Karatathi-inĩ ka mbere ciandĩkĩtwo ndeto irerikana Ruto shoe down. Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana. Ndi ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa President William Ruto mũthenya wa ira arekorire hatĩka-inĩ thutha wa kuona kĩbĩrĩrĩki igũrũ rĩake, na kĩu ti kĩbĩrĩrĩki kĩa ma, ĩndĩ kĩrarĩ kĩbĩrĩrĩki gĩa kĩratũ kĩrereikĩirio nĩ mũingĩ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori. Nĩ ũhoro tambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kenda ka ngathĩti ĩno, ĩndĩ ndamba gũthiĩ karatathi-inĩ gakaigana gatatũ gaka na ũndũ ũmwe na gatano. Kuria ndakora nakuo haha nĩ ũhoro ũkonainie na family ya Odinga ĩkĩrĩkana atĩ ĩraiga nĩ ihinda rĩao rĩa gũkorwo makĩrĩa thĩinĩ wa thirikari. Icio itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka na ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano. Nyox
tathi hi tuingire ka kere niko twakora uhoro wa uthina uria a Kenya makoretwo makigerera ni tondu wa gwetha urigiti. Mweri muthiru hena rugano rwa mundu uretwo Alfred Nyandege uria kuratwika ati ari wira-ini ni ahurirwo thimu akirwo mwana wake wa kairetu wa ukura miaka 16 ni arwara kuria Kangemi ni kuo maikaraga na ni atengerire mucii akioya mwana wake akicoka akimutengeria kuria Mbagathi Hospital. Riu kuragitwika we ni arihite cana akarikia na akamenya ati hindi ya ugwati na murimu ungiuka ri ati we egukorwo emurugamirire. No kuratwika ati riria akinyire kou erirwo outpatient kana arwaru aria matarakoma thibitari matirehagirwo ni SHA. Aratwika ati ambire akirwo arihe ciringi 200 cia kwiyandikithia kuona ndagitari agicoka akiriha ithimi 1,000 na ciringi 100 riria ithimi ciaumire gwitwika mwana wake nionirwo na thina wa turonda twanda agicoka agitumwo duka ya kwendia dawa eja ya mundu kiumbe akigura dawa cia 3,000 akauga nie ndirakimenya kiria kingigituma ndute mbeca muhuko na njoke ndwike ati ni ndirathie kurihira thibitari na ni ndirarihira SHA. No nake rugano rwake ni ruratengana na rwa mundu gwitwo Nancy nake kuratwika we riu kwao ni kuria mwena wa Rift Valley kuria kuratwika ati gitari akirwara na niguo ambirie gutahika kuigwa ruonda athia rorwo akioneka ena nda ya mukia no arauga we arugamirirwo maundu mothe. Riu ni kuraringithanio na ugatwika ati ciraniro iria Kenya Kwanza yeranire riria yathiaga kuhoya kura gwata ciegi ugima wa mwiri na maundu maria makinyanire taru ni meranire nimekwandika arigiti 20,000 nimaugite no nginya tukorwo na uhoro wa insurance cover uhoro wa wambiriria wa thibitari 3 cia level 6 na ugatwika ati ni ugukorwo na andu aria marikoragwo makiriora arwaru kuria micii-ini. No kuragutwika maundu maria maotete gwika no gukorwo na mawatho maria mana mathondekirwo ma kugacirithia na kwagirithia mutaratara wa SHA. Uhoro wa kwandika andu aria metagwo community health promoters aria makoragwo kuria icagi-ini 600 na ugagitwika ati ni mongereire namba ya thukuru iria ikoretwo ciekuo cia KMTC cia guthomithia arutani a urigitani kuma 71 nginya 88. No icio ciekatathi-ini ega keri cia katathi ga gatatu ni rugano rwa Dorothy Kweyo. Uyu ni nyina wa mwanake uria uraturite njera kuria Saudi Arabia uria gwatwikire ati mageire na gucokaniria na muruna wake mari wira-ini mwena ucio na akimugutha na agitwika wa gukua. Ni erirwo no nginya ngiohwo na atwike ni ariha kana na oragwo kana arihe muigana wa milioni 127 iria cietagwo mbeca cia thakame. Riu ni arataririo ria ngoro yake rakenia thutha gutwika ati ni ahurirwo thimu kuri tariki 22 kuma njera-ini kuria Saudia. Muriu uria uitaine ta Bentrad Munyaho uria uratwika ati we ni atariirie na gikeno kiingi muno ati aya gukwa kirekererio ni tondu mbeca icio ni ciarirwo kuratwika ria igukinyira mutumia wa muthuri uria wakuire aya gukorwo akirekererio. Karatathi ga kana nĩ icio cia kana nĩ karatathi ga kana nĩ ndeto cia Raila Odinga kurerekana atĩ niwe ukoretwo anyitĩrĩire uteti wa gũkũ Kenya na koretwo arĩ thĩinĩ wa thirikari ciothe 4 na koragwo na mahinya. Wambere kurerekana muru wa nyina ni mwe wa andu aria makoragwo makigunuka na njira iria njega ana kuria mubunge kuria Bondo agicoka akinominatwo kuria Yala na korwo ari thiini wa Ministry ya Planning na maundu ma National Development gatagata ga mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013. Wenwa Akinyi one mwari wa nyina na Raila Odinga orona Kenya akoretwo ateithikite kuma mwaka wa 1993 nginya mwaka wa 2024. Winnie Odinga ni muiretu wa Raila Odinga onake akoretwo ari mubunge wa kuria Yala na ni hari na mwanake wa Jaoko Oburu uria kurerekana ni murio wa Oburu Odinga akoragwo riu agitara president maundu megie kuria kana ukoro wegie economy ya bururi na anakorwo ari thiini wa thirikari ya Kano Rasanga. Cia Raila Odinga gutwikaga ati ndari akorona wa ofici no akoragwo na mahinya maingi. Ni kuririkana ari prime minister gatagati-ini ka mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013. Kuma hau ari thiini wa ofici kuma mwaka wa 1974 arutaga wira kuria gwa KEBS. Ni arutite wira kundu kuingi anakorwo akigeithana na president wa gatatu Mwai wa Kibaki, president wa kana Uhuru Kenyatta na
president wa gatano witagwo William Samoei Arap Ruto kurerekana ati rerekana rire ni ihinda riake ria kuria cikaratathi-ini kau gakana orodu muna ga gatano ati thutha wa gukorwo Raila ni oragwo ni githurano kana akoragwo akihotwo githurano na kumira bara maandamano andu merikana ni gukua makuaga acokaga akageithio na akaingira thiini wa thirikari icio ni itamburukitio wega karatathi-ini kau ga gatano. Kalonzo Musyoka ni erigite gukorwo agitamburukia na akauga ati ngeithi cia gicecenga gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga ni cia gukunyanira a Kenya na gugituika ati ni uru muno kuona Raila Odinga atonyire thirikari-ini oriri mbeu njithi aingi makorirwo magikua kana makiuragwo ni thirikari cia karatathi-ini kau ga gatano. Ndakoranga karatathi-ini ga kanana orondu mwe na ga kenda cirauga ati horo wigie Mujahideen karatathi igakoria ga kanana ndakora ha ciigi gwikio ngono kwa andwana aria marakuruhanio na njuragano ya mũmbunge wa kuria Kasipul aretwo Ong'ondo Were aya maikirio ngono muthenya wa Friday kana wa Saturday wiki irathirire niguo makorirwo magikio ngono makirikana ati nio makorirwo makinyita itemi hari kuraga mũmbunge ucio wa kuria mwena wa Kasipul mundu gwitwo Charles Ong'ondo Were. Uthuthuria wigie njuragano ĩyo no ũrathiĩ na mbere maobitha au gitiri makiuga ati no marathiĩ na mbere guthuthuria mikwa ya CCTV iria moire kuria barabara-ini ya Ngong Road kuria ngero ĩyo yakorirwo igitabanio hena mbica haha ya maabitha au thuthuria DCI mari haria barabara-ini ya Ngong Road haria ngero yakorirwo igitabanĩrio. Ni ndakora ona muthenya wa Jumamothi ni kwari no horo wigie kuririkana mũmbunge ucio kuria gicigo-ini gĩkĩ kĩa ũmbunge kuria atongoria ngũrani makorirwo makimucakaya matongoretio ni gavana wa kuria Homa Bay Gladys Wanga. Icio itamburukitio karatathi-ini ga kanana ngithii karatathi-ini ga kenda niho ndakora uhoro konainie na uria mutongoria wa bururi muthenya wa ira William Ruto arekorire haceke thutha wa gwikirio kiratu ari kuria kaunti-ini ya Migori. Ni uhoro ndirona haha ona hena mbica ya kiratu kiu gikire iguru ria president na muingi hau naguo ukioya video kuhitukira thimu ciao na kurerikana ati andu atatu ni marikitie gwikio ngono makirikana nio maranyitirite migwikiria President William Ruto kiratu ari kuria kaunti-ini iyo ya Migori. Ni horo tumurite ndereti hi muno ataramu egie ugitiri magitariria ati uria president riu abataire kunyihanyia thabari ciake cia guthie nja kuria muingi-ini indi akindirie ofici-ini niguo gwithemana na giconoko ta kiria ratungirio muthenya wa ira kuria kaunti-ini ya Migori. Ni horo tamburukitio wega muno karatathi-ini kau ga kenda. Karatathi ga 10 giturwa kia Vice Chancellor kwerikanaga hau kabere ni kiari na riri no riu ni gikinyite handu gikorwo ni riri ucio. Ni ukuririkana Professor Paul Wainaina arari Vice Chancellor wa kuria Kenyatta University ni erigite gukorwo aingatitwo giturwa-ini giake indi ni aracokire gukorwo agikindirwo ni igoti twitaga Employment and Labor Court. Ni ukuririkana Professor Kiama kuma kuria University ya Nairobi ni erigite gukorwo aingatitwo kuu mwena ucio. No kurerikana ati kuma kuria Masai Mara University, Nairobi University, Moi University, Kenyatta University kurerikana ati uteti wa bodi niguo cungiriirie giturwa giki kia Vice Chancellor gukorwo gikiorwo ni riri uria giaturaga naguo. Cia karatathi-ini kau ga 10 karatathi ga 14 ni hodreda gukora Nyox wakata nigetha turikie maundu megie ngatheti cia muthenya wa muthi. Niki wakora ithi guko ni ndakora uria waganu na wikinae bururi-ini ukoretwo ukurite ni tondu tene twakoragwo tugitharikirwo ni andu makuite mathiukure mundu ona ungithituka ona akiathituke muthiturane ore magiuka makiambata makimenya gwikira tumiwanu tuiro twako hitha maitho na makiambia gukua kahiu. Thutha ucio ni ndamona ni mahotire kuhumbika mutwe makihumbika maitho riu kwoguo na no iniuru turona magicoka magiuka na kamucinga kanini. Ng'ang'ane ki uyu wa muicoka nake ucio akuite mutore uria munene muno witagwo wa AK47 no ndaikia maitho ngona nyegututhura mundu. Etagwo The Evolution of Crime in Kenya. Ni uria wici ukitio cenjetie bururi-ini witu wa Kenya
Bica cia giconoko ngatheti-inĩ ya Standard karatathi ka mũico hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũbira gatagati ga timu ya Shabana na timu ya Gor Mahia kũrerĩkana nĩ kũragurarire andũ aingĩ mũno megũkinya o 76. Icio nĩ barĩni ya gũka nacio ona ciahanda wega thaa ĩmwe. Reke tũthiĩ ngatheti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere ĩrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mbeũ njĩthĩ. Kũratuĩka nĩ ungumania wa mũigana wa ciringi bilioni 22 iria nĩ mbeca cia mbeũ njĩthĩ cia kũgĩa mawĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na mũigana wa bilioni 4.7 iria kũratuĩka atĩ ciarĩ cia gũteithĩrĩria thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi. Nĩ gwacokire gũgĩũka ĩngĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yoĩkaine ta KIOP ya mũigana wa ciringi bilioni 15.4 na thutha ũcio nĩguo kire ĩngĩ o ya ministry ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Nyota ya bilioni 28. Rĩu kũratuĩka atĩ bilioni ici ciothe citagĩrĩrwo rĩ thirikari nĩgetha ĩteithĩrĩrie kũrũgamia programs cia mbeũ njĩthĩ gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na gwatuĩka atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩonania. Rĩu kũringana na mũthũrĩmi wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ augĩte atĩ mbeca ici ciaya gũtuĩka rĩu igũkorwo irĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ tondũ handũ ha gũthiĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũgĩa mawĩra na gũthondekerwo ibarũa na gũtuĩka atĩ no mahote gũkorwo makĩambĩrĩria biacara ciothe ikoretwo igĩthiĩ mĩhuko ya andũ. Koguo nĩ tuonire nĩ kagombe karĩa gakamagwo na nĩkĩo tũgĩte na mathĩna manene o ma kwaga wandĩkani bũrũri-inĩ. Rĩu kũragwĩtuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa matuĩkĩte nĩ marũrũnganĩte mwaka mũthiru kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa wagi wa mawĩra. Nĩ harĩ na ithabu rĩrĩa rĩkĩrekereirio ha kũringana na ithabu rĩa bengi ya thĩ nĩ monanĩtie ũrĩa tũthiĩte ithuĩ tũkoretwo tũtarĩ na mawĩra na tũgathiĩ no kuongerereka tuongerereire ũrĩa anake aitũ na airĩtu aitũ anini makoretwo matarĩ na mawĩra. Haha mbere nĩ harĩ na kabica ka mũtumia ũmwe ũkuĩte kana gake na mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa kũratuĩka nĩ akũrĩa warubaga na Ikuru kaunti rĩrĩa kwarĩ na mawĩra marĩa marĩ ma kazi mtaani rĩrĩa makoretwo makĩruta wĩra na nĩ mahotaga gwĩthũkũmĩra ũndũ ũrĩa wacokire gũtuĩka atĩ o nĩ makorirwo makĩrwo marũgame. Karatathi ga kerĩ no icio nĩ ndeto ciĩgiĩ mwanake ũrĩa mũnini mũno ũgũkorwo Vice Chancellor wa Cooperative University nĩ aratarĩria kauga ũrĩa cũcũ wao amũheire motaro marĩa mamũteithĩtie nginya agakinya harĩa arĩ ena masters degree 2 na arĩ na doctorate kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Page 3 nĩ rũgano rwakĩeha mũno Ng'ang'a wa Njoroge tarore rwĩgiĩ mũthuri ũretwo Nicholas Koskei na mũtumia wake Rhoda Mũmbi atĩ andũ aya makoretwo mena kĩhiko kĩega ĩndĩ mũthuri nĩ akinyĩte handũ agabangĩra ũrĩa ekũraga mũtumia wake na akenda ona kũhaka mũndũ ũthũrimaga mĩĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakua. Ng'ang'a kũratuĩka mũthuri ũcio ũgwĩtwo Nicholas nĩ ndawa amwĩkĩrĩire na akenda gũthaga wĩira no borithi nĩ marageria gũkorwo magĩetha wĩira. Nĩ ũhoro wahanĩkire kũrĩa mwena wa Jacaranda nĩ Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru na marĩ nyũmba-inĩ iria cia gwĩkenia. Maumĩte mũciĩ atĩ magathiĩ wikendi akamwĩra arenda kũmũ na marĩ mawĩra mega kwa UN na atĩ amuohenereirie agĩcoka agĩtiga mũhihinya ngingo akĩmũraga agĩcoka atĩ akiuma gũteng'era atĩ nĩgetha oke rĩu onanie tatauma kuo no nĩ ũhoro wa gĩconoko na ũhoro wa ruo kama tangĩatiganire tu. Arauga atĩrĩrĩ atĩ aheanire ndeto itekũgomana wega akauga ũũ agacoka akauga ũũ. Igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa manyitaga Raila Odinga mbaru kũrerĩkana mũndũ wĩtagwo Oburu Odinga nĩ okĩrĩire gavana ũgwĩtwo James Orengo akiuga angĩkorwo nĩ arenda kũrũa rĩ athiĩ agethe kũrĩa ekũrũĩra andũ aitũ metereire gũtungatĩrwo na njĩra njega cia hau karatathi-inĩ ka mũgwanja. Gachagua na atongoria a kĩama kĩa mũng'ethanĩro marauga nĩ mekũinũkia President William Ruto arĩ gũkorwo arĩ one term. Ndagũthũka rĩu nginya gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ ndakora ngari ĩkuĩte kĩgĩna kĩa NGCDF ĩradirectwo kana ĩkoretwo ĩkĩonererio nĩ ambunge mena mĩtwe ya ngũrwe na angĩ mena thani metereire gũkorwo makĩamũkĩra Wanjikũ harĩ nake ahũtĩte agathira. No ambunge marauga atĩrĩrĩ kĩgamia mbeca icio cirehe na gũkũ tũrĩ tũirie handũ ha gũthiĩ gũtungatĩra Wanjikũ. Twatiri ha ngathĩti icio mũthenya wa ũmũthĩ.
muthikiriria riu ni thaa imwe tigaritie ndagika 10 kahinda ga kumenywo kana kumenya maundu maria mari thiini wa mugambo wa murimi ari thaa imwe tigitie ndagika 10 mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungidingi kuria tiga okomboka watara expenses ya production uragutigiria kindu kigega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha isto na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 32 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Naikuru. Murimi ni wega ngwire ati muturire waku uthiaga uhana ngirafu ni hari handu hagakinya ukorwo ndugahota ukorwo ukirima na njira njega hindio ni hindi ya gukungwira muturire waku. CIC Insurance ni marakumenyithia ati mena mubango mwega waku wa gukorwo ukibanga niguo witagwo Jipange. Riu ungikorwo ni urenda gukebanga ukorwo ni ukarihagwo ukuru-ini ni hindi njega ya kuigithia. Mutaratara uyu wa Jipange no ukorwo kiruta ciringi 500 oro mweri kana hivi ungikorwo na nyinge ukira icio no ukorwo kiruta haria hagakinya handu ni wathie retire nawe wajie kuheo pension otoria andu andike makoragwo magika. Ni undu wa gitumi giki oya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike ritwa pension utume kuri 22472 ni mukwaraniria nao na wajie kwibanga na niguo ukuru-ini waku ugakorwo hana ota andu aria ha ni wega ngwire CIC matinge kuhengesa. CIC ni insurance yaku. Murimi umuthe twi guku county-ini ya Naikuru na kuo guku ni mwena wa Naivasha itura ritagwo New Karate. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu ena kioneki akianjia wira ta miaka 10 mithiru na akiuga wira wake ni wa gukuria indo cia mieri 3 agicikuria na njira ya mwanya na riu atonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona wira murutiku na ti andu aingi magika take. Njitagwo Hana Wambui wa Ngugi na itura riri ritu ritagwo Biashara Ward. Itura riri ritu ritagwo New Karate na ndi murimi ni maga broga cia mithemba mingi broccoli, cauliflower, lettuce, celery, red cabbage, mboga cia mithemba iyo. Hana wira uyu ri wanjiriirie ri? Ngianjiriria kurima ndarutaga wira wa kurithia ng'ombe, ndarimaga ng'ombe cia iria no ciari cia kurekia. Ni ndahotaga ku produce kilo 30 cia iria although ng'ombe iria ndakamaga ciari ng'ombe iria cia gikuyu-ini cia tene. Ndari na ng'ombe ta 4 na hindi iyo lita 30 citingiaheire mbeca cia kunjigana no na no kuhorera ndahoragira ndahanaga ta ndi comfort zone. Ati na haria kabere mugunda-ini wake no kuiriga irigite no agakorwo ari na ng'ombe cia kurekia. Ni arutaga ta iria lita 30 no ageria kurora uria ekaga hatiari no kuhorera ni ahoragira na agakorwo atai na wira muritu. Hana nacio mboga ri wanjiriirie ri? 2015 niguo ndahandire mboga ya muthemba wa Globe. Ndahandire gramu 10 na ikiproduce wega muno tondu ndiaumire mboga ciari nene muno ndekeraga ikunia ikaihura 6 na mboga icio cikihe mbeca cikihe 18,000 na tondu iria ndionete mbeca cinginyitika riria ndari
nĩndĩrĩmire mboga ngĩona no njenjie wĩra na hasa ngĩambĩrĩria indo cia mĩeri 3. Nĩ waigua anjĩrĩirie mwaka wa 2015 kuga rĩu ena mĩaka 10 na wĩra ũyũ nĩguo thiĩte ũgĩtheremaga nginya agakinya hau arĩ. Rĩma rĩa kerĩ ndahandire nyamũ ciĩtagwo beetroot, ngĩhanda mũthemba wa F1 nacio ikĩagĩra mũno cikĩhe motisha ya gũthiĩ na mbere tondũ nacio beetroot icio ndahandĩte nĩ ciaheire ngiri 36. Ũrĩmi wakwa kĩambĩrĩria kwandũka, ngĩthiĩ na mbere ngĩhanda broccoli, ngĩhanda cornflower, ngĩhanda celery, ngĩona ũrĩmi nĩ ũroka wega. Nĩ wega njuge haha atĩ Hannah arutaga wĩra kĩbiacara na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona indo ciake irakũra, ingĩ iragethwo, ona nĩ ũkũmuona agĩcimba nĩgetha hande ingĩ. Mũthenya o mũthenya nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga thoko o mũthenya, be it lettuce, be it cornflower, be it broccoli, kila siku I produce every day. So nita njuge every day is a planting day, every day is a plant nurturing day, every day is a harvesting day, and every day is a money making. Hannah tacokera haha. Mũthenya o mũthenya nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga thoko o mũthenya, be it lettuce, be it cornflower, be it broccoli, kila siku I produce every day. So nita njuge every day is a planting day, every day is a plant nurturing day, every day is a harvesting day, and every day is a money making. Hannah nĩ ũrĩmaga indo nyingĩ, harĩ ici ciothe rĩ nĩkĩ gĩũkenagia mũno? Ici ciothe hatirĩ kĩndũ gĩtangenagia tondũ in the market cibataranagia o mũthenya ciothe. For example, broccoli ndũngĩendia tarĩ cauliflower, cauliflower ndũngĩendia tarĩ broccoli. Mũndũ agakũhũrĩra thimũ agakũria wĩna broccoli, the next word wĩna cauliflower, so zinapelekana. Hannah, indo ciaku rĩ wendagia kũ? Ndĩna market, ready market, na nĩ njararie tondũ nyendagia o mũthenya, mwaka ũgathira kambĩrĩria ũngĩ. Ũngĩthiĩ Naivas ĩrĩa ĩ harĩa Utawala nĩ ũgũcikora, nyendagia Nairobi specifically. Ha nĩho ndĩrenda ũimagine atĩ ũrĩme na ũrĩme na njĩra njega, ũkinye handũ nginya wĩtĩkio nĩ supermarket atĩ magwĩtia indo o mũthenya nĩ ũrĩrehaga, na tondũ nĩ watwara kũu thĩinĩ wa supermarket nao customers magacienda atĩ gũtirĩ mũthenya ũtarĩtwaraga. Ũyũ nĩguo wĩra. Nĩ wega njuge atĩ wĩra ũyũ wa indo cia mĩeri 3 ndũngĩruta ũtarĩ maĩ. Mwena wa maĩ ndĩndamo nĩ nyenjete borehole, no ngĩanjĩrĩria ndarĩmaga na dam. Ngĩona dam ndĩngĩhota kũni sustain, rĩngĩ rĩwa nĩrĩkwara rĩkaneneha, ngĩona rĩu no ngĩbatarire borehole na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩnayo. Ndanjĩrĩirie na kadam kanini ndenjete harĩa, na o ũrĩa thiĩte ngĩrĩmaga thiĩte ngĩaramaga pole rĩu o kadem kau ngĩkaramia gagĩtuĩka dam nene nĩ hotaga kũhold maĩ ngũhũra 2 months. No rĩrĩa gũtakĩrĩ maĩ nĩ ndenjire borehole, ũguo nĩ hotaga kũni sustain. Hannah, mũndũ kwenda kũrĩma indo ici cia mĩeri 3 rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ kwenda kũrĩma no mũhaka ũkorwo wĩrutĩire. Ndugaga ũrĩmi it's from the heart. Ndũgatuĩke mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma rĩrĩa kwĩna riũa kana rĩrĩa kwĩna mbura, ũkorwo wĩ mũrĩmi wa hĩndĩ ciothe. Kũrĩma nĩ kwĩrutĩra, nĩ kuma ngoro-inĩ, ti kuoya icembe, aca, nĩ kuma ngoro-inĩ. Wende, you commit yourself fully, na nĩkĩo gĩtagwo passion. Koguo korwo ndũrĩ na passion ya kũrĩma, tigana na ũrĩmi tondũ nĩ ũgũcono, ndũngĩthiĩ haraya. No ũngĩkorwo ũkumaga na kũu thĩinĩ waku, you go far. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra mũrutĩku, arĩguo wĩra wa Hannah, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo 3. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia mĩeri 3, ona to gũkũ New Karate na Naikuru, no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ mũtũrĩre waku ũthiaga ũhana ngirabu. Nĩ harĩ handũ hagakinya ũkorwo ndũgahota ũkorwo ũkĩrĩma na njĩra njega. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũtũrĩre waku. CIC Insurance nĩ marakũmenyithia atĩ mena mũbango mwega waku wa gũkorwo ũkĩbanga, nĩguo wĩtagwo Jipange. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkebanga, ũkorwo nĩ ũkarĩhagwo
naguo ukuru-ini ni hindi njega ya kuigithia. Mutaratara uyu wa Jipange no ukorwo ukiruta ciringi 500 oro mweri, kana hivi ungikorwo na nyingi ukira icio no ukorwo ukiruta haria hagakinya handu ni wathie retire nawe wanjie kuheo pension o ta uria andu andike makoragwo magika. Ni undu wa gitumi giki, oya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike ritwa pension utume kuri 22472 ni mukwaraniria nao na wajie kwibanga, na niguo ukuru-ini waku ugakorwo hana o ta andu aria. Ha ni wega ngwire CIC matinge kuhengeca. CIC ni insurance yaku yamokera muthegi wa urimi kuma guku New Karate. Njita murimi na bemwe Mwarimo Mucwe. Mugambo wa murimi warero ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire ruwe na CIC Jipange ni urahota kwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambiriria thabari yaku ya muturire mwega wa thutha-ini na njira ya kuiga ciringi 500 o mweri. Wibange umuthi wige muthingi mwega na murumu wa thutha-ini. Kwigwatira CIC Jipange tuma kiugo pension kuri namba 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Ng'ang'a wa Njoroge mathako Inoro FM tukiririkana na ikaria kuria gwitagwo Kijabi. Inoro FM mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM Inoro Roshine. Muingi gukumithia giko gia kunyugutirwo na kugutha President William Ruto na kirato kuria kaunti-ini ya Migori. Cikaro cia kungania mawoni ma muingi megie kigina kia ukuri wa matura NGCDF cirambiriria umuthi na mbutu ndegani bururi-ini wa Sudan gutabania tharikira kambeini imwe ya mbiraru bururi-ini ucio. Tugukumithia undu uria turonire wekika kuria Migori wa andu makigutha president na kiratu. Tutajaribu kuharakisha, sijui kama zitakuwa ready by June, lakini hata ikichelewa kidogo haiwezi pita miezi 3, because hawa Gen Z ndio dawa ya kasoro. Hao ma Gen Z ndio watatusaidia, na tunataka kuambia waandikishe vitambulisho, wachukue kura, ndio watu watatusaidia kutengeneza serikali mpya ambaye inajali. Magithie Kenyatta thibitari na kuo makimwetha na matiamuonire. Riu hau ithuĩ ta family nitaho tukinyetie kumwetha. Ithuĩ tungiuga kigina kiu gitikae guthira ni tondu nikio giteithĩrĩirie ciana nyingĩ cikahota guthoma makiria mahinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ. Tha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuku haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Cikaro cia kungania mawoni ma muingi maria marongoreirie kugathika kigina kia ukuri wa matura NGCDF watho-ini cirambiriria umuthi. Cikaro icio igutabanio icigo-ini ciothe 290 cia ubunge guku bururi-ini. Abunge marenda kigina kia NGCDF, kigina kia GAF kiria kiramatagwo ni abunge atumia hamwe na kigina kieru kia masenators ikuranwo gigatiba na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akoretwo akendekithia kigina kiu gicokio uramati-ini wa thirikari cia matura undu uria utongitio mbukirira nene ni abunge mwandiki witu Sam Njuguna agitwambiriria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Abunge matura-ini makoretwo mari ihenya-ini ria kuhurira ndebe itanya riao ria kuberegenya gatiba rungu rwa ndereti ya watho ya mwaka wa 2025 na iria rongoreirie gukurana kigina kia ukuria wa matura NGCDF gatiba-ini. Tukifanya mistake
public ya kusema CDF iondolewe, tutakuwa tumejiharibia. Hii public participation inaanza Monday. Mjitokeze tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio? Hapo lazima tushirikiane. Ogo tugioria thirikari kinyamagoti na raia todo inywe muthia public participation na ninywe muriuga kana ni mukwenda mbeca iria mucionaga na njira ya NGCDF ithie na mbere, ogo ninywe mugutua itua. Ni thutha wa igoti nene gutua itua ria gutariria kigina giki ni mugaru na gatiba, kuria igoti riri mweri-ini wa kenda mwaka muthiru riathanire tabarira ciothe iria ciambikitwo na kigina kia NGCDF igakinya muthia tariki 30 wa gatatu mwaka ukite. Show me what the county has done here and I will show you what CDF has done. Ndereti niyo ya watho na iretabarĩirwo nĩ mũmbunge wa Ainabco Inwe Samuel Chepkonga hamwe na mũrunawe wa Rarienda Otiende Amolo marongoreirie kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF o hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge atumia kĩa GAF hamwe na kũmbwo ũndũ ũmwe na gũkũranwo gwa kĩgĩna kĩa maseneta nĩkĩo gĩa Senate Oversight Fund ikorwo igĩkũranwo gatiba-inĩ. Rĩrĩ arĩ nĩ igeria rĩa gatatũ rĩa ambunge kũgeria kĩgĩna gĩkĩ gũkũranwo kĩwatho. The debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF. Wambĩrĩria ũmũthĩ mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ kĩambĩrĩria, maabitha a wathani wa matũra mwena wa Embakasi ya rũgongo magĩthingata mũingĩ kwĩyumĩria. Hii ni fedha kutoka kwa serikali kuu ambayo inakuja kusaidia wananchi. Kumekuwa na mjadala CDF iende ama isiende. Sijui nyinyi wananchi mnasema nini? Isiende. So kuna public participation ambayo inaenda kufanyika hapa mbele. Tunaomba nyinyi mjitokeze kwa maofisi za constituency muweze kutetea, kwa sababu hii ni fedha mojawapo ambayo kazi yake inaonekana. Ende atongoria amwe ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makoretwo makĩruta mahĩtia ikinya rĩrĩ. What does national government have to do in the counties? In counties we have counties which have got executive powers to implement. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nao aciari gĩcigo-inĩ gĩa Thubukia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari ndĩkae kweheria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF, moigĩte kĩgĩna kĩu gĩkoretwo arĩ ũteithio mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria iria nĩ hamwe na waki wa irathi mathukuru-inĩ. Marĩtie rĩrĩ cikaro cia kũngania mawoni ma gũkĩndĩra kĩgĩna kĩu watho-inĩ wa bũrũri cirambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa Naikuru. Mwandĩki witũ nĩ Robert wa Maina. Mĩario ya aciari aya yũkĩte rĩrĩ ya mbunge ya Irene Njoki wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati, Samuel Gacobe wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia na Martha Wangari wa gĩcigo mbunge kĩa Girigiri matanyĩtwo gũcokanĩrĩria aciari ũmũthĩ harĩ ũngania wa woni gũkĩndĩra kana kũthingithia kĩgĩna kĩa NGCDF. Aciari Subukia makĩhũrĩra kĩgĩna gĩkĩ marebe kumana na ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra. Ithuĩ tũngiuga kĩgĩna kĩu gĩtikaĩ gũthira nĩ tondũ nĩkĩo gĩteithĩrĩirie ciana nyingĩ cikahota gũthoma makĩria mahinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ. Korwo thirikari no ĩtũigue ithuĩ ta aciari tũngiuga ithuĩ na mongerere nĩgetha ciana nyingĩ cihote gũthoma. Tarĩu twĩ Subukia Primary School na ũkĩrora nĩ cukuru mũthaka mũno, ona ciana citũ igĩthomera kuo nĩ tũretĩĩa na tũkauga nĩ wega, koguo tũkwenda makinyĩre o hau na kĩgĩna gĩkĩ gĩtigathengio. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inoro FM, mũmbunge wa Bahati ya Irene Njoki akiuga kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩkoretwo kĩrĩ gĩtugĩ kĩnene matũra-inĩ kuona ũgai wakĩo ũkuruhanagia kamĩtĩ yumĩte icagi-inĩ iria irĩ na mabata manene, noguo kweherio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũgera ngero mũingĩ. Ciana iria ciothe tarĩu Bahati iria hotaga kũrĩhĩra nĩ hotaga kũrĩhĩra ciana 20,000 na gũthiĩ na igũrũ. Koguo mbeca ici mangiuga atĩ nĩ makweheria nĩ kuuga nĩ meheria mbeca iria cirakinyĩra mũkenya wake mũrango-inĩ. CDF ĩtanoka hena ciana ciathomagĩra nginya rungu wa mĩtĩ, hena ciana ciathomagĩra nyũmba-inĩ cia ndoro, no rĩu ũngĩũka nĩ hotete gwaka irathi ĩmwe hakuhĩ igana. Aciari gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia makiuga kĩgĩna gĩkĩ handũ-inĩ ha kũnyihio gĩbatiĩ kuongererwo, makiuga wĩra na tabarĩra ciakĩo ikoretwo ikĩguna mũingĩ ona gũkĩra ũrĩa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra gĩkoretwo kĩgĩka. Noguo kĩrerwo gĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe no tuone nĩ hinya gũgĩkinyĩra, tondũ rĩu twĩna MCA hakuhĩ na ithuĩ MP, rĩu rĩrĩa tũramũbatara onake nĩ arakorwo akĩona mathĩna maitũ na maitho make. NCDF
CDF ni tuteithĩtie mũno no mamĩeheririe mangĩkorwo nao nĩ magũtũhe scholarship ciana citũ ikorwo irathoma tũhũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũingĩ nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩrĩa kĩratongoria mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa kũnyugutĩrwo na kũgũthonekera na kĩratwarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru. Moigĩte ũcio nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa president, makĩenda Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria ona kũngĩkinya matikenetio nĩ thirikari ĩno ya gatano. O ningĩ nĩ morĩtie president anyihie mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ ĩndĩ ekĩrĩre kũruta wĩra arĩ wobici-inĩ na gũthiaga kũrũgũria tabarĩra cia bata na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ kĩũteti Profesa Gitile Naituli erĩte president ĩyo nĩ dalili ya mũingĩ wĩna marakara na ũguo nĩ ihinda acenjie mwathanĩre wake. Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kwanza tupunguze gharama ya Mũkwa-inĩ wa video wa sekondi ithano ũrĩa ũranyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũronania president akĩarĩria mũingĩ rĩrĩa kĩratũ kĩranyugutwo na kũrĩa arĩ na kũmũgũtha ũthiũ-inĩ wake harĩa aramba gũtukanĩrwo na kũrũgamia ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ kwa ihinda. Tupunguze gharama. Ngojea. Nĩ gĩko kĩracũngĩrĩirie maabitha a ũgitĩri kũhiũka na ihenya na kũrigicĩria president, na thutha ũcio arathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea, wachana nao wananchi. Andũ atatũ arĩa mararĩ harĩa kĩratũ kĩu kĩraumire nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere, ciũria nyingĩ cikĩyumĩria kana hihi president arĩ na ũgitĩri wa kũigana. Mũtaaramu ũmwe wa ũgitĩri ũrĩa ũtanenda kũgwetwo nĩ ũndũ wa ũritũ wa ndeto ĩno akiuga maabitha a ũgitĩri wa president nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Kwa hivyo watu wa press msiende kutangaza yenu, ile imefanyika hapa wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio na njĩra nene ya Kenya matũũra-inĩ mwena wa Moro, aikari makiuga nĩ gĩconoko kĩnene kuona president akĩagĩrwo gĩtĩo na njĩra ĩyo. Tũgũkũmithia ũndũ ũrĩa tũronire wekĩka kũrĩa Migori wa andũ makĩgũtha president na kĩratũ. Reke tuge ũndũ ũcio ti mwega. Ongo ũndũ ũkwenda gũthiĩ mũcemanio wa mũndũ kana wa president kana wa deputy wake tiga gũthiĩ. Reke tuge ta mũthuri augire kisuri cha jiuza kibaya cha jitembeza, reke metware o enyewe. No we waigua ndũkwenda ũhoro wa mũndũ fulani tiga gũthiĩ na ndũgathiĩ gũthũkia mũcemanio wake. Ona arĩa mareka ũguo rĩ, angĩkorwo ndwendete mũndũ tiga gũthiĩ mũcemanio wake tondũ no ũrĩthiĩ kũigua ũru, na angĩkorwo ndũrenda gũthikĩrĩria mũndũ ũcio tiga kũmũkuhĩrĩria tondũ no ũrĩthiĩ kũigua ũru na no ũkinyĩrĩre handũ wĩke maũndũ moru. Mũingĩ ũrĩtie atongoria kwambia gũthikĩrĩria mũingĩ nĩguo gũcokia ndũgũ ya na hau gabere, kuona andũ aingĩ marĩ na marakara nĩ kĩrĩa maugĩte thirikari na atongoria makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũtũgĩrĩtie mũcemanio wa atongoria mũng'ethanĩro ũrĩa ũratindire mũico-inĩ kwa mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua itũũra-inĩ rĩa wa Munyoro mũthenya wa ira, na morĩtie atongoria acio a mũng'ethanĩro matikanoge kũruta thirikari ĩno ya gatano mahĩtia nĩguo kũrũnga mwathanĩre wayo kũrĩ mũingĩ. Oho ningĩ nĩ mamorĩtie metheme kũgayũkana mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 ĩndĩ macagũre ũmwe wao ũrĩa ũkang'ethanĩra na president William Ruto. Atongoria arĩa maratindire wa Munyoro nĩ hamwe na minister wa tene wa ũgitĩri Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa gatagatĩ-inĩ kangĩ. Kuma Kirinyaga, Johnson Mũrĩithi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament. Ni atongoria arĩa marekinyetie mũciĩ-inĩ kũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua mwena wa Munyoro, na kũrĩa marakorerwo makiuga nĩ megũkorwo makinyitanĩra nginyagia mwaka-inĩ wa 2027 na kũrĩa magakorwo making'ethanĩra na mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. To join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president because it's the right thing to do for this country.
Watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. Mwingi Maturine kaunti ya Kirinyaga ne ugite kuonekana gwa tongoria mariba mwena wa Munyoro ni ugukorwo ri mung'ethaniro munene kuri thirikari ya William Ruto. Bauri ni twage mung'ethaniro original tondu riri ungiona andu maturupite wa Munyoro hii riu either ukorwo riu unyitanite na wibwino ya wa Munyoro kana ukorwo rinja riu tara kwanja mareregithia ko accept ati wa Munyoro ni a force to reckon gukuri Mount Kenya hii riu tukuma kamari makata opposition ina twine miaka iri niyo na niyo thirikari ya 2027 mundu te wa Munyoro ndi wabo tumire Gachagua village agituika village andu maramukora ku village ku ni ku state house ndakwira kamute gakoragwo bau ni gakaria story ni gakandikwo ibuku-ini ni gagakorwo na chapter thiini wa ibuku. Atongoria ni marakorerwo makiuga mwingi na makiria mwena wa Kirima ni wakorerwo githama kuma kuri thirikari ya William Ruto nimo marari matigito na thutha kurumirira kuveisa kwa ngarama ya muturire na mathina maingi maria mamagumeire. The people of Mlima waliama samani, sisi ndio tunafuata kama viongozi because they know where they want to go, and now we have a Linda to take us where we go, and we have a green na vile tunaongea si unaona wa Munyoro tuko sawa. No mwingi une ugite uguthi na mbere na kwirorera uria bururi ugukorwo ukigariura gwa kabinda ka miaka iri mbere ya githurano kinene. Taribu uri andu marakaritio ni Ruto ndaikeno kumagarura ati macoke kumwenda ona mabendwe wina ni riu tha icio opposition na ikubura thirikari nginya tukinye 2027 na niturona security thiini wa Kenya gutire aikorwo MP ni aroragwo na borithi nake wanji kuria utemugitire aikorwo president ni araikirio iratu nake wanji kuria utena kindu ni kuonania gutina ugitiri bururi uyu riu undu ucio ni wa kumakania tondu riu ona George Bush no twiriga kuigwa ni ikiritio kiratu na riu ngiko nginya president witu ni akinyete bau kwina thina. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi. Noro rushini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Toigire Nyandarua kuria thirikari ni iranire gutigirira andu aria maikaraga icagi-ini ciothe cia gikoroni kaunti-ini ya Nyandarua ni maheo title mbere ya mwaka uyu uthirite. Munini wa president Professor Kithure Kindiki aheanite kiraniro kiu thengio wa kiraniro ta kiu kuma kuri president William Ruto kwaga kuhingio mwaka-ini. Muthiru Simon Ngure ni aratumenyithia horo uyu makiria. Hende ya mathiko ma njorua ya Mau mukami wake mathi mwena wa Njabine Kinangofu, President William Ruto thutha wa gukairwo ni gavana Kiarie Badilisha na Mutahi Kahiga kuma Nyeri. Tuko na colonial villages, wengi wamezungumza juu ya titles. With 10-20 billion we can provide for these people. Nyandarua bado tuko na colonial settlements na bado hawajapata titles. Tunaomba ni vizuri ikiwa wanaweza pata titles. Ni ayukirie makaya mau na akiranira kuhika uhaririria wa title deed icio ende nginyagia umuthe citigana kuma. Tuko na mpango kamili na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kabla ya sisi kwenda Disemba mwaka huu, titles zote za colonial villages na mahali pote wa Mau wanaishi tutakuwa tumezikamilisha na tutakuja ili tuwapatie hizo title deed. Na riu mishamanio ya kuhura njeki ikundi citiganite yambikitwo Gikuyu-ini, atongoria guku Nyandarua ni maririkanitie thirikari ciegie undu ucio makiuga muingi ucietereire na uthethuki munene. Tuko na colonial villages na hawa watu hawana title deeds, na umetusikia umesema title deeds, wanapewa title deeds, hata hapa Mirangine wanapewa title deeds. Tuko na Wakiongo colonial village, kama watu ungekuja tu wape title deed zao, hii town imekuwa kubwa, ipanuke na tuendelee. Munini wa President Kithure Kindiki thutha wa gucera mwena wa Mirangine muthia-ini wa kiumia ni eranĩire gutigirira wira ucio ni wakinyanira, kuona ni athagathagite giikaro kia atongoria a icagi icio cia gikoroni na maafitha a ministry ya migunda. Tutajaribu kuharakisha, sijui kama zitakuwa ready by June, lakini hata ikichelewa kidogo
kidogo, haiwezi pita miezi 3, tutakuwa tumepeana title deeds in all the colonial villages. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ĩithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matamo wona ciahanda thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onyende kũria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ka kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Njorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitanĩire na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ukaheo ciringi 500 cia kuruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kuruta wĩra utekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ tũgwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karwĩmbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Nĩ tuva wa mathako. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ tumarĩrĩgana ũrĩ ho wega na ũrarĩ na weekend poa ĩtararĩ na mbugutha yote. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũroge wantu moja o nginya iharu-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia iria irakoretwo ikĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bũrũri ya gũteng'erania na ngothi ya ng'ombe nguũ kũrĩa na kĩmatakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Rising Stars waĩra nogonaga gĩthĩri gĩkĩ hĩa thutha wa kũrumio ta ngombo ihinda rĩa kerĩ kĩnomanĩrio mbĩtĩka-inĩ cia gwetha njorua gĩtarũ kĩa Afrika iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Misiri.
Misiri. Kenya ĩraingĩrire kĩharo kĩa 30th June Stadium mũciĩ wa Cairo marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo magĩka wega, no ĩndĩ macemania na timu ya Tunisia ĩramagerire igũrũ na ngũru 3-1 ona thengia gũkorwo magĩtongoria na ngũru ya Lawrence Ouma ndagĩka 37 na gũcoka kũremwo kwĩnyitia, ũndũ ũrĩa mũnyinyi wa nyabara wao Anthony Ahuria augĩte anake ake nĩ maratoririo nĩ mĩtũkĩ ĩrĩa timu ĩno ya Tunisia ĩrarĩ nayo. Tunisia, they had a good game. They scored their chances and they won the match. On our side, I think we didn't play well. Comparing this match to our first match, we were a bit slow in our movement. Midfield didn't click that much. Our defense again was caught in areas that we couldn't defend well. In overall performance, I think we didn't play well today. It wasn't a good match for us. Kahinda-inĩ o kau kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo FKF nĩkĩũrĩtio akorwo nĩgĩkwenda gũkoragwo kĩrĩ na mweke mwega mũno makĩria o gũkorwo na athaki ega harĩa mangĩhota gũkorwo magĩthakĩra timu ya bũrũri, kĩgerie gũcera nginya kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha kĩhote gũkorwo ĩkĩona iheo iria irĩ kuo irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Ũhoro tũrahatarĩrio nĩ mwandĩki witũ Robert wa Maina. Cia Andrew Mabea ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda mubango-ini uria ukoretwo ugithie na mbere o mwaka rita rimwe. Mwaka uyu mbeũ njithi gicigo-ini bunge gia Subukia makiorota utongoria wa gicigo bunge giki ni kwaga kuhuthira kigina kia mithako kuma thebo-ini ya NGCDF gukuria taranda na guthakithia mibira matura-ini. Mbĩtĩka ici itoteithĩtie mũno tondũ nĩtũrageria kuona anake aingĩ aitũ nĩmageretie kũrĩa ndawa-inĩ, no nĩtũgeretie kũmagucia rĩu tũgũkũ mĩthako-inĩ nĩtũrageria kumagitira at least tukageria gwethema na mauru maguku. Tunaendelea kushukuru mdhamini ambaye amejitokeza, amekuja forward kwa njia moja ama nyingine, ameweza kusaidia vijana wetu kidogo. Anatoka kwa drugs, vijana hawafanyi mambo mbaya, wametoka kwa ukora na wamekubali kuingia kwa uwanja. No rĩu nũndũ wa foundation yena ya Andrew Mabea aingĩ nĩtũrona nĩmerehera kĩrĩa kuma he drugs matihũthĩra drugs, koguo nĩ atũteithĩtie mũno. Mbeũ njithi aya maugĩte kwa ihinda mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩcigo-inĩ bunge gĩa Subukia ikoretwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ onjoria na igithia kĩũmbe thengia wa gũkorwo kũrĩ na gĩcunjĩ kuma thebo-inĩ ĩyo gĩbatiĩ kũguna mbeũ njithi ndeto ĩrĩa mataigana kuona kwa makĩria ma mĩaka 5 rĩu. Challenge yenye tuko nayo vijana ni hao scouts wakuja watembee huku mtaani waangalie talents ziko huku, at least kuwe na kijana at least anapiga Div1 NSL KPL kutoka Subukia, tutashukuru sana. At least tukipata wachezaji wawili ama watatu ama hata mmoja pia tunaweza tushukuru kuona msewa kutoka Subukia anakapiga hapo juu kidogo. Kwa scouts magetomwo mashinani mahote kwa identify talent iria ciena youth aitũ na makoya amwe ao igakorwo nĩ ta wĩra makĩandĩkwo kũu tondũ gũthaka mĩbira ya national nĩ ikoragwo na marĩhi, nĩ gũkorwo encourage ciana citũ cikoragwo cigĩthiĩ na mbere na mĩthako. Mbĩtĩka ici cia Andrew Mabea ikĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa ya Subukia niwe Isabella Makori kuona irehete na hamwe nginyagia airĩtu ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmathara kuma ũgwati-inĩ wa ihiko cia tene. Reke youth othe anake na airĩtu masupportwo tondũ ngĩkiuga atĩ no anake mathakaga tondũ ona airĩtu nĩ mathakaga. Hii Andrew Mabea imetusaidia sana kama kuepukana na madawa za kulevya, kupata mimba na imetusaidia kukuza talent zetu. Hii tournament imetusaidia kuepukana na mimba na drugs. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Simicast, Van Dijk's gone over there too. Nacio ngũru igĩrĩ cia Enzo Fernandez na Cole Palmer na ngũru ya kũingĩria Jarel Kwanza irariũkirie mwĩhoko wa timu ya Chelsea ho gũgathaka mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League kĩmera gĩũkĩte thutha kũhutahutia wega njorua cia ligi ĩyo nĩyo timu ya Liverpool na ngũru 3-1 magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩa Anfield ngucanio ya ligi ya Ngeretha. Simicast managed to get past it, put it right across the face of goal, and somehow it's gone in. And Chelsea have got the second. Oh, Caicedo, that's going to be a penalty, surely it is. Palmer to seal it. Oh yes! In style, Cole Palmer's back.
Kumana na uhotani ucio uregire timu ya Chelsea namba 5 thiini wa murugamo wa ligi ino kuria rumena point 63 na gukorwo makinyitire na namba wega ya gatano guko timu ya Newcastle United mari namba 4 thiini wa timu ino iri kana timu ya Liverpool rikite gukorwo ikiyukia uhotani wa gikombe giki kungina kwa timu ya Manchester United mathina mao marathio na mbere na kwa gukorwo makimaingihirira thutha gukorwo makihinywo wega ni timu ya Brentford na gorinya wa 3 na kungina kwa timu ya Newcastle United na marumire draw ya guru mwe kwa na timu ya Brighton guko timu ya West Ham na makigana na tamagago maja guru mwe kwa na timu ya Tottenham Hotspur na modu ya ruinene bamba moto sana jitakuwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa madhako na Noro FM. Kuma Gloria F1 rutuna Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5 boga urahandiriria riothe ungienda mwaka mugima ni boga itatoragio ni orugari ina mirimirumu boga iretirie mirimu ta Fusarium Yellow gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande ikangima na thutha wa thiko 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia kuhora makiria shera duka ya Simlo Seeds Kenya area ihakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Mwana ayo waidarege akemwera ciana ciaku nĩ ikaingĩha otajata sera igwagwa na gũtheka tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ twĩ Ngai waidarege icakathi kũrĩa ithima ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima Rehobothi igai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai waidarege jetereire igai kũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njono rĩmera etererai igai kũnjarĩrĩra amenyai njĩra ya thĩna ndietũra no ndĩmiuma igai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai waidarege niĩ njetereire. Waidarega kigarura usakinya iria itune eriria andũ meterere mone ũrĩanga iye gwĩka ndanĩria ikĩirio mĩrũthi yamũrĩire Ngai ũyũ waidarega kĩgocithia mathiũrũkire Jeriko iko ikĩgwa Ngai ũyũ waidarega kĩonania igai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai waidarege jetereire igai kũnjarĩrĩra amenyai njuĩrĩ njono rĩmera etererai igai kũnjarĩrĩra amenyai njĩra ya thĩna ndietũra no ndĩmiuma igai kũnjarĩrĩra amenyai kwĩ Ngai waidarege niĩ njetereire. Mokora mwelirio ya kivali anatwire athekereirwo nĩ Penina Ngai waidarĩgĩoka eirwo Samueli atimayo etanire wĩ mũrũwe nake kĩhingũrwo maitho ĩũkwenda atĩa mĩtũrĩre no ĩritũhe
bamwitaga Design Ezekiel M Jacob Mutigaire ruboro akarwega rwetagwo ngai wa ihinda ringi na rwatukinyiria wega cihandite thaa 2 itigarĩtie wega ndagĩka 25 nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Paul Kuria mena Zakari Wanda no tũrĩcoka tũthi kũrĩ wa Mbui wa Mũturi ĩndĩ mbere ndareke twambe tũingĩre kũrĩa taũni kana kũrĩa mabarabara-inĩ maitũ tũmenye ũrĩa barabara citũ cikaire rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ arĩ thaa 1 ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 35 Hagari ya traffic farafara na kajamu na kipande ruti juru muno ona kuo kure iguru kana haria rugongo wakinya haria Ngara kuingira town thĩinĩ koya